moromu no venie todereiria nakone kerangoro eno taigongo naideru nano venie tetereire torome gai vengai vengai no venie todereiria nakonengera ngoro eno taigongo naideru no venie tetereire vengai vengai mahina mode ogone no venie todereiria nakonengera ngoro eno taigongo naideru nano venie tetereire gatoro vegai mahina mode ogone
Tuwapigie tena makofi mazuri. I think hiyo ni anthem ya choir in the diocese, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya kwaya yetu, kwa sababu we are so lucky to have such a team, na tunashukuru Mungu because of that. Kwa hivyo tusimame sisi wote, and then alafu tufungue na maombi, and then alafu ili ndiposa tuweze kubarikiwa. Tupewe ngatho ishinda shitoma because there are some people outside, alafu tuweze kubarikiwa. Ngatho ishinda shitoma mwathi wakwa ni undu wa ciama nene unikeire urotoro kumagio indi ciothe ni undu wa kanua kuwe Emmanuel amukira icio ngatho ciaku munini wakwa nikuonete wi mwega kiambara rĩrĩwa mothe na rũciũ nginya tene nditina ndihonene ciana ngora rĩmwe ndingĩtigĩra ngaigua guoya roho rĩa wakĩire nĩguo ngoria ngona nyitĩte guoko ngomĩrĩria amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega kĩambara rĩrĩwa mothe na rũciũ nginya tene cothereria wone ngoma wĩra-inĩ aroiga tũtingĩtoria ũrĩa atoria mĩrimũ mĩingĩ akarehe yagĩcace thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũrĩa atoria amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega kĩambara rĩrĩwa mothe na rũciũ nginya tene ndirĩ ũndũ nĩingĩkiuga nĩnguonete ciama nene ũkaringa ngĩcionaga athuri ũkamahonokia na atumia anake na airĩtu we ũrogocwo amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega kĩambara rĩrĩwa mothe na rũciũ nginya tene twĩna ngatho nĩ ũndũ wa muoyo nĩwĩkĩte ona ningĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩwĩkĩte wega nĩtwauga wĩ mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩũhana tawe nĩwĩkĩte nĩũrathimĩte ciana citũ nĩwĩkĩte karathima aciari aitũ nĩwĩkĩte wega nĩtwauga wĩ mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩũhana tawe nĩwĩkĩte wega nĩtwauga wĩ mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩũhana tawe nĩwĩkĩte wega. Tunakushukuru kwa sababu uko Mungu mwaminifu, Mungu usiyebadilika. Asante kwa sababu ile ushindi umetupatia. Asante kwa sababu ya mapenzi yako ambayo imefanyika in our lives, na asante kwa sababu ya hii service ambayo Mungu inaongozwa na tukisaidiana na kwaya tukicelebrate ile kazi kubwa amekuwa akifanya from the day go. Ni asante Mungu kwa sababu ya leadership ya kwaya, asante kwa sababu ya membership, asante kwa sababu ya sacrifice, sleepless nights, na ili ndiposa Mungu wa lead worship katika kanisa hii. Mungu kwa siku hii leo ambayo ni siku yao imetengwa na diocese, we pray God ya kwamba Mungu wabariki na wawezeshe Mungu waweze kuachieve objectives zile ziko Mungu. Tunaomba Mungu kwa sababu ile one baptism ambayo tutakuwa nayo kwa hii service na zile activities zingine ambazo tutakuwa nazo, glory and honor shall return unto you kwa success ya zile issues ambayo tutafanya, and above all kwa zile nyimbo ambayo tutaimba, kwa zile readings na preachings ambazo Mungu tutasikia. We pray God ya kwamba iweze kuinua roho zetu ili ndiposa tuweze kukutumikia katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Before we do anything, nitamuuliza Mohu na the wife na godparents wakuje. Tunataka kushukuru kwa sababu ya mtoto, alafu tuweze kubarikiwa.
Jesu nienda twana tuothe niatwendete na ngoro twana tweru na tuiru no tatumwe twa Jesu. Jesu nienda twana tuothe turi thi. Jesu nienda twana tuothe nienda guturathima na tuo tungimwitikia we no gutuiguira tha. Jesu nienda twana tuothe turi thi. Tukiendelea kusimama tondu Ngai mwene hinya wothe nietekereire gutuma wehoke wohoke na nduone woru ni undu wa utugi wake na ningi akakuhonokia ugwatini ucio munene wa guciara ni wagereirwo kugatha Ngai nama na ugio Saburi Psalms 127 na culture ya Anglican Saburi ikisomwa all of us tunakuaga tumesimama, alafu ili ndipo sasa tuweze kubarikiwa. So Psalms 127, alafu ndio niweze kwa ruhusu mukai chini. Tiga nyumba yakirwo ni Jehova ri amiaki marutaga wira wa tuhu. Itura ri guca rimenyereirwo ni Jehova murangiri araraga ehugite oromana. Nituhukurokaga gukira o rucine tene ningi mugatukagirirwo uguo mugikoma na mukariaga o irio cia minoga. We endwa ake ni amaheaga ona riria metoro. Ciana ri ni igai riumaga kwi Jehova, maciara manda ni ngerenwa. Ta migui guoko kwa njamba noguo ciana itarie iria mundu aciarite munyinyi. Gukena ri ni mundu uria thiaka wake uiyuire ta uguo o matingiconoka riria megucira na thu ciao thome-ini. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Kristo tũiguĩre tha, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, thamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ũteithagĩra matwĩhagia, ndũgatũtwara magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ. Nĩ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Aekama kuengai ni mageragia muno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhagia nakĩ ndĩrirĩria gũgũtũkia anane nawe. Wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo tũrĩ wĩthaga kwa mũromo nowe nĩenjothereirie ndakonengera ngoro ĩno ta igongona itheru na rũũĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Mwathani honokia mutumia ũyũ ndungata yaku ũrĩa ũkwĩhokete, ũtuĩke kĩhingo kĩa hinya ĩgitagĩrwo nĩkĩo kũrĩ ũthiũ wa thũ yake. Mwathani thikĩrĩria kũhoya gwitũ ithuothe na gũkũhoya gwitũ gũkinye kũrĩ we. Reke itũhoe Ngai mwene hinya wothe nĩtũgũgũthatha nĩ ũndũ nĩwĩtĩkĩrĩte kũhonokia mũtumia ũyũ ndungata yaku ũrĩa ũrarĩ na ruo rũnene na ũgwati wa kuohoka. Ĩtĩkĩra gũtũma twagũthaitha ithe witũ ũiyũrirwo nĩ tha atĩ nĩ ũndũ wa gũteithio nĩwe atũrĩ mũthingu na athiage na mĩthiĩre ĩrĩkanĩire na maũndũ marĩa wenda ĩkage matukũ ma muoyo wake nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Nakushukuru Mungu kwa sababu ya this couple ambaye Mungu amewapatia watoto. Nakushukuru Mungu kwa sababu ya godparents. Twahoya nĩ ũndũ wa kana kaka kanini kafuthia, that you may bless him kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Nĩ tũkũrora mabuku-inĩ maitũ ma mahoya karatathi 6. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩrio nĩ roho wake tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩake itheru rĩa Mwathani, tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ-rĩ, tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ, tũrĩ agai hamwe na mũriũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho. nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Tũrore hau thutha karatathi namba 4. Atĩrĩrĩ we mũndũ ũyũ, githĩ Jehova ndakuonetie maũndũ marĩa mega, naguo ũndũ ũrĩa agwathaga wĩke-rĩ nĩ ũrĩkũ tiga o wĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire, na ningĩ atĩ wendage ũhoro wa kũiguanĩra tha, ona ũthiage na mĩthiĩre ya kwĩnyihĩria Ngai wĩgwatanĩtie nake. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tweherete nama na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrũre Ngai mehia maicio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa ciarĩ wa tene, indo ciothe nĩ ciinaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrũgwo Jesu Kristo nĩ atũhotithagia gũtherera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ twĩhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ tũtũire mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatwarĩre mehia macio maitũ. Tũiyĩre gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ, na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ndĩ mwĩhio na wanyona ithe witũ wa igũrũ, nginya gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũũru, niĩ no njĩkaga ũũru. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morete nĩ monekete, na gwega na ũtigi wake ĩgũtũra ĩrũmanĩrĩre na inyuĩ matukũ ma mĩoyo yanyu, na nĩ mũgũtũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũraga nyũmba-inĩ yaku, marĩtũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani, Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe wa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai roho mũtheru ũrĩa wetũragĩra na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai ithe witũ tene na tene. Haleluya. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, ingĩre ndĩna ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, ingĩre ndĩna ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie. Tũthomerwo ithomo.
Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona Thaburi 124 igana rĩa 24. Niĩ ndĩramũthomera njĩtagwo Margaret Nyakĩo Kĩhũmbũ na ndĩ mũhonoku. Nĩ mũraruta? Ndirona andũ makĩhumbũria mabuku. Thaburi 124 ngũthoma. Tiga arĩ Jehova ũrarĩ mwena witũ, Isiraeli ta nĩ makiuge ũguo. Tiga arĩ Jehova ũrarĩ mwena witũ. Rĩrĩa andũ maratũkĩrĩire nĩ mangĩratũmeririe tũrĩ o muoyo. Hĩndĩ ĩyo marakara mao maratwakanĩire ta mwaki. Nĩ kũhubwo tũngĩrahubirwo nĩ maria. Mĩoyo itũ ĩngĩragarario nĩ mũiyũro. Maria macio megũgũmi nĩ mangĩragaragaririe igũrũ rĩa mĩoyo itũ. Jehova we arogathwo nĩ ũndũ ndanatũrekereria tũtuĩke agũtambuurwo nĩ magego mao. Muoyo witũ ũrĩ kũhonoka ta nyoni ihonokete mĩtego-inĩ ya arĩa maitegaga. Mũtego watuĩka ithuĩ twakĩhonoka. Gũteithio gwitũ kuumaga harĩ rĩĩtwa rĩa Jehova ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ndĩ mwĩhiũ na wanyona tũrũgame tũine namba 44. Kwaya twambĩrĩrie. Ndĩ mwĩhiũ na wanyona Ithe witũ wa igũrũ, gĩtagũcia guoko, niĩ no njĩkaga ũũru, niĩ no njĩkaga ũũru. Ndĩratũũra
tuikare thĩ tũthomere ithomo rĩu rĩngĩ. Isomo rĩa kerĩ rĩkuma Mathayo 2 verse 16 to 22. Mathayo 2 kwambĩrĩria kamũhari ga 16 nginya ka 22. Na nĩngũthoma. Nake Herode ona atĩ nĩ ahenirio nĩ andũ acio ogĩ a njata, akĩrakara mũno, agĩtũma andũ, akĩũragithia tũhĩĩ tuothe twa kũu Bethlehemu na ndwere ciothe ciakuo, tũrĩa twakinyĩtie mĩaka 2, ona tũrĩa twarĩ tũnini tũrĩ tuo, kũringana na ihinda rĩrĩa orĩrĩirie wega kũrĩ andũ arĩa ogĩ a njata. Hĩndĩ ĩyo ciugo iria cia Jeremia ũrĩa mũnabii ikĩhinga rĩrĩa oigire atĩrĩ, he mũgambo waiguirwo Rama wa kũrĩra na gũkaya na kĩgi, Rakeli akĩrĩra ciana ciake, akĩrega gũkirio tondũ itirĩ ho. Na atĩrĩrĩ, Herode akua, mũraika wa Mwathani akiumĩrĩra Jusufu kĩroto-inĩ o kũu Misiri, akĩmwĩra, ũkĩra woe mwana na nyina mũthiĩ bũrũri wa Isiraeli, nĩ ũndũ andũ arĩa mendaga kũũraga mwana nĩ makuĩte. Nake agĩũkĩra, akĩoya mwana na nyina, agĩthiĩ bũrũri wa Isiraeli. Na rĩrĩa aiguire atĩ Arikelau nĩwe ũrathamaka. Rekei tũrũgame tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyĩrwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuo. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuo, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩakauma gũcindĩra memo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kwoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ Na ikare nawe. o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ watũrutire. Rekei tũhoe na ũmĩrĩru na kwaya twambĩrĩrie please. Ithe witũ wewe igũrũ, Rĩĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. Ithe witũ wewe igũrũ, rĩĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. Rĩĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. O ta ũrĩa Baba we wendete, rĩĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. Ũmũthĩ irio cia gũtũigana, rĩĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. No ũtũhere mehia maitũ, rĩĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. O ta ũrĩa na ithuĩ twahanagĩra, rĩĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. Ithe witũ wewe igũrũ, rĩĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. we ithe witũ wewe igũrũ, rĩĩtwa rĩaku Baba nĩ rĩamũrwo. no ndũgatũtware magerio-inĩ, rĩĩtwa rĩaku Baba
nĩrĩa mũrũ. no ũtũhonokagie hũru-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku Baba nĩrĩa mũrũ. Nyũndũ ũthamaki wothe nĩ waku. Rĩĩtwa rĩaku Baba nĩrĩa mũrũ. Ona hinya wothe ona kũgocwo. Rĩĩtwa rĩaku Baba nĩrĩa mũrũ. Tene na tene amen. Rĩĩtwa rĩaku Baba nĩrĩa mũrũ. Ithe witũ wewe igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku Baba nĩrĩa mũrũ. We ithe witũ wewe igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku Baba nĩrĩa mũrũ. Tuthi na mbere na mahoya. Karatathi namba 30. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku, Mwathani tongoragia president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, Tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, Tũmaga tũciarage maciaro ma roho. tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, Ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ ĩroiyũrwo nĩ riri waku. o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Tũhoe ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 18 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Karatathi namba 481 hau mũhuro. Karatathi 481. Rekei tũhoe. Ithe witũ mwene hinya wothe, mahinda maingĩ nĩ marĩa Ithe witũ mwene hinya wothe, mahinda maingĩ nĩ marĩa tũtĩhagia wendo waku na ũndũ wa ũremi witũ, na kwaga kwenda andũ arĩa angĩ ta ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩndĩ twĩna ngatho kuona atĩ wendo waku na tha ciaku kũrĩ ithuĩ iticenjagia. Tũteithie gũtũũria muoroto witũ harĩ Jesũ, nĩguo tũmwendage na tũmũtungatagĩre na mĩoyo itũ o hamwe na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo, nĩ ũndũ wa ũgocio na gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩaku. Amen. Amen. Tuthiĩ na mbere na mahoya, tũhoe ithuothe nĩ ũndũ wa thayũ. Karatathi 31. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, Ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia, rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmatha thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto. Tũnogore na ũtwahore marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ ũrogere ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tũhoe Ngai atũhe wega wake. Hau 33 hau igũrũ. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũũra muoyo, we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ, tũtongorie na hinya waku mũnene, nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati-inĩ o na ũrĩkũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe, na ũtũme twĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Mwathani agocwo. No tũrathiĩ wega. Ngai nĩ mwagĩrĩru. Kwaya mũke mu present rwĩmbo rwanyu please. Mahũrĩre irũhĩ magĩũka. Tuge thengio kũrĩ mwathani, ũkainyuĩ hamwe tuge thengio kũrĩ mwathani. Atwendete atũrathima, nĩ tũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Nĩ atwendete atũrathima, nĩ tũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Nĩatũhete kĩheo kĩa muoyo, nĩatũhete kĩheo kĩa muoyo. Thengio kũrĩ mwathani, Nĩ atwendete agatũrathima,
nĩtũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno nĩ atwendete gatũrathima nĩtũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno nĩ atwendete gatũrathima nĩtũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Kanitha mwathani agocwo. Turenda kumuinira rwimbo ruria rwatũmire tũcinde. Nĩndamwĩrire nĩ twarĩ festivals na tũgĩtuĩka a gũcinda ũguo na wonje witũ na ngĩaria ũhoro wa wonje nĩ ũndũ wa arũme. Nĩndamwĩrire twarĩ na arũme erĩ tu no Ngai o arĩ o mwena witũ na nĩtwahotire gũcinda. Rũrũ nĩguo tũga present diocese Thursday no eroka mweri 20 tugakorwo kũrĩa Kagira. Ũngĩkagĩa mahinda no ũke. Karibuni sana. Thank you. Kwage
Kwaya kujeni mbio ni waombe tushukuru because of that. And then alafu kanisa itanyosha mikono zao. Hizo throats is why ikosa sauti. And one of the very special request ambayo ningetaka tuombe ni Mungu add men kwa timu ya kwaya, na wale ambayo walikuwaga kwaya, tafadhali mrudi kwaya. So tuanyoshe tu mikono kama tumebarikiwa through that worship. God of miracles, God who is amazing, utupatia such a gift. Mungu tunakushukuru. Na Mungu ni asante kwa sababu ya kutupatia a very good choir teacher ambaye ata guide hawa watu ili ndipo waweze kuperform vile wameperform. Asante kwa sababu ya leadership, asante kwa sababu ya all the sections of voices zile ambazo ziko. Asante kwa sababu ya sacrifice, asante kwa sababu ya that energy umewabariki nayo. We pray God, we are just here kushukuru kwa altar kwa sababu ya kuwasaidia wakaweza kushinda. Na Mungu, ushindi wao ni ushindi wetu, na ni ushindi wa hii diocese, na ni ushindi wa Bishop Charles Muturi ambaye ni diocesan bishop who is so passionate to support the choir department. Na mimi nikiwa mtumishi wa Mungu na wabariki, na Mungu aweze kuwasaidia, na Mungu aweze kuleta men, hata wale waliondoka kwa kwaya Mungu aweze kuwarudisha, na wale ambao hawajai kuwa kwa kwaya Mungu aweze kuwasaidia waweze kuwa na that commitment na that call ya kuingia kwa kwaya, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Congratulations. Amen. Nitamuita, tutasimama sisi wote and then alafu tupe wimbo, alafu sisi na Mohu na the wife na godparents tutaenda huko nyuma tubatise watoto mtoto, alafu tuweze kubarikiwa. Rere Jesu agashoka agere manage na manage ni modo aria anakora magadera tatata ota yake warie na gumagadakara manage make akogania amatware gwake aria ega na theru aria anakora magadera tatata ota yake warie naguo magadakara manage make twana toto mwendete mukuri ninyuwe mwe manage make magadera tatata ota yake warie naguo magadakara manage make na toto mwendete mukuri ninyuwe mwe manage make magadera tatata ota yake warie naguo magadakara manage make. Nataka Mohu na the wife waendelee wakipractice kusoma Kikuyu by the time tuletewa microphone. But one of the sad things ambayo ninaona kwa hii kanisa, mtu hawezi fikiria Kafudi amezaliwa because haonekani akiwa mtu wa furaha, hatuoni akismile. So Willy, si upinduke nione vile una smile. Amen. God bless you. Tumpigie Bwana makofi. Rekei tothia na mbere na mahoya. Ngai mwene hinya wothe we uturaga hingo ciothe na we ithe witũ wa igũrũ nĩtũgũgatha twenyihĩtie nĩũndũ nĩwetekerete gũtwĩta nĩgetha tũmenye wega waku na tũkwĩhoke. Tũma tũmenye makĩria na tũkwĩhokage tũmĩrĩrie makĩria hingo ciothe. Hĩkana ga roho waku mũtheru nĩgetha gaciarwo rĩngĩ na ũtũme
kagairwo kuhonokio gutagathira ni undu wa Jesu Kristo muhonokia witu. Atiriri andu aya inywe nyenda muno ni murehete kana gaga haha negetha gabatithio ni mwahoya ati mwathani witu Jesu Kristo etegere kukamukira kweheria mehia mako na kukamura na Roho Mutheru na kukahe uthamaki wa iguru. Onaguo moyo uria utakathira ningi ni mwaigua uria mwathani witu Jesu Kristo eranĩire thĩinĩ wa ũhoro mwega wake ati nĩakaheana maũndũ macio mwahoya. Atĩrĩrĩ, kĩĩranĩro kĩu gĩake we mwene ndakaga kũririkana na makĩria nĩageka nama ũrĩa eranĩire. Nĩ ũndũ ũcio tondũ wa kĩĩranĩro kĩu gĩa Kristo kana gaka nĩ kagĩrĩrwo ko kene kwĩranĩra nama na tũnua twanyu inywe mũrĩ arũgamĩrĩri ao ati ninge kũrega shaitani na mawĩra make mothe na nĩkarĩtĩkagia hingo ciothe ũhoro mũtheru wa Ngai na nĩkarĩiguaga mathani make na gegake ota ũrĩa athanĩte namo. Shuria na nilimwambia Muhu na the wife wakisaidiwa na godparents warudisha na Kikuyu. Atiriri nĩũkũrega shaitani na mawĩra make mothe na guthi itare na bata ona mwang'o wa thĩ ĩno ona ningĩ twĩrirĩria maũndũ ta maya ona twĩrirĩria kwa mwĩrĩ ndũkana marũgamĩrĩre kana ũtongorio nemo. Nĩngũmarega mothe. Amen. Tumpigie makofi kanisa, wakae chini. Ni wengine mkae chini. Hatutarudia wetike kwa sababu already tumefanya. Atiriri ni ukwenda ofatithio thĩinĩ wa wetĩkio-inĩ ũyũ. Ũguo nĩguo kwenda. Amen. Atiriri ni ũrĩkaga maũndũ marĩa Ngai enda wĩkage na wĩiguage maathani marĩa matheru make omarũmagĩrĩre na ũthiage na mĩthiĩre ĩrekanĩire na matuko ma mĩoyo yanyu. Ndĩkaga ũũ. Amen. Ngai we ũyũrirwo nĩ tha ĩtigĩra gũtũma atĩ Adamu wa tene ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kana gaka athikwo nĩgetha thĩinĩ wako hacoke hoime mũndũ ũngĩ ũrĩa mwerũ. Kanisa tuseme amen. Ĩtigĩra gũtũma atĩ meriria mothe ma mwĩrĩ makue thĩinĩ wako na ati maũndũ marĩa mothe ma roho maikare makore thĩinĩ wako. Amen. Ĩtigĩra gũtũma kagĩa na hinya nĩgetha kahote gũtũria shaitani kona ona thĩno ona maũndũ ma mwĩrĩ wako. Amen. Mwathani Ngai we mũgathe na we ũtũraga hingo ciothe na wathaga maũndũ mothe mende na mende. Ĩtigĩra gũtũma atĩ tondũ watha ciaku arĩa othe mamũrwo haha matuĩke andũ aku nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio twĩkaga na ningĩ atĩ maheo maũndũ mega ma igũrũ na mũcara wa tene na tene nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya othe na we ũtũraga hingo ciothe we mũrũguo Jesu Kristo ũrĩa mwende mũno wĩre maĩ ona thakame rũĩrĩ-inĩ rwake rwĩ bata mũno ningĩ ũrĩa wathire arutwo ake mathiĩ magatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo ake makabatithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Thikĩrĩria twagũthaitha mahoya ma gĩkundi gĩkĩ gĩaku na wamũre maĩ maya matuĩke ũhoro ũrĩa wa hitho wa gũthambia mehia na nĩ ũndũ na mehia ma andũ mehere ona wĩtigĩre gũtũma atĩ kana gaka kabatithio thĩinĩ wamo rĩu kaiyũrio nĩ wega waku na gaikarake hingo ciothe ke thirito ya ciana ciaku ĩrĩa ikwĩhokete arĩa athure nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Leteni mtoto nimbatize. Hei Havi kafuthia muhu. Hafi kafuthia mugo.
Muhu, yeah. Ndago farida deni wale chwere idio wito. Nari amorio. Nari roho mutheru. Amen. Nitwetegera kana gatonye thini wa gikundi kia rwa Kristo na twekera rori rwa mutharafa ritwekege menyithia kia tireu katika igwatho ni kumbura ati ne kehokete Kristo uria wamburu mutharafa iguru na gia ati niakiriu ruaga na mehia na thino na shaitani komereire kefibroini giake na gaikarage emuthikari wa Yesu Kristo ona ndukata yake inyareria matuko mako magathira. Amen. Amen. Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Be true ones to him belong. They are weak, but he is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Baby Jesus, baby Kafudia, I love you, I love you. You are my savior, you are my savior every day, every day. Toto Kafudia, Toto Kafudia, nakupenda, nakupenda. Wewe ni Mwokozi, wewe ni Mwokozi wa kila siku. Aterere menyararai kana kaka katwaro kwe mu bishovu agaikerere kaigerere moko ore muriria kaka hota kuga witikyo na ihoya mwathani na mathani maria ikomi na mwariria wako ningi kaka karutwo maundu maria megie me kagete githimo ka kanitha karia kaandikitwo ni undu wa uhoro ucio kiumbe. Amen. Wacheni sasa tuone Mr. Kafuthia akisalimia the son kwa sababu ya kumzaa. Asante mama, msalimie tusimu. Asante, God bless you. Asante, thanks. Asante. Haya. Mr. Kafuthia kwani ushaenda? Huwezi ngoja mama alafu mrudishe kwa kiti. So, asante. God bless. Asante. Thanks. God bless. Hebu mama usimame hapa alafu Mr. Kafuthia asimame alafu msanangu apige picha poa. Alafu tuweza kubarikiwa. Haya, simameni sasa vizuri hapa. Tuona twatene ni twende rwirwo Jesu no aruto a Jesu magitugiria no Jesu kebakani ana bless you. Mwende mkae chini. Mungu awabariki. Ni tuona tukekoreni Kwaya moke nigetha twike praise and worship tuheo rwimbo rumwe na rwa mahoya na itukurikirio ni Mrs. Musheru. Kwaya Gai wakwa, Gai wakwa, Gai wakwa wewa magegania, Gai wakwa, Gai wakwa, Gai wakwa wewa magegania, Gai wakwa he,
Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania, we monene, we monene, we monene, we wa magegania, we monene, we monene, we monene, we wa magegania, twagotea, twagotea, twagotea we wa magegania, twagotea, twagotea, twagotea we wa magegania, ronene, ronene, ronene we wa magegania, ronene, ronene, ronene we wa magegania, dakenire rĩrĩa manjĩrire, dakenire rĩrĩa manjĩrire, dakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba, ndagocire rĩrĩa manjĩrire, ndagocire rĩrĩa manjĩrire, ndagocire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba, ngĩrũga rĩrĩa manjĩrire, ndarũgire rĩrĩa manjĩrire, ndarũgire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba, gwĩgĩkena nyũmba-inĩ ya baba, gwĩgĩkena nyũmba-inĩ ya baba, gwĩgĩkena nyũmba-inĩ ya baba, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba, athuri magatiga maũndũ manene, magatiga mothe, marũgĩre Jesũ, athuri magatiga maũndũ manene, magatiga mothe, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, oige nĩahotaga, oige nĩahotaga, oige nĩahotaga, oige nĩahotaga, tumia magatiga maũndũ manene, magatiga mothe, marũgĩre Jesũ, tumia tũgatiga maũndũ manene, mũgatiga mothe, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, tugende mũnene, tugende mũnene, tugende mũnene, tugende mũnene, tũmugĩre kemi, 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 tũmũinamĩrĩre, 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 Jesũ wĩ ũteithio witũ, Jesũ wĩ ũteithio witũ, Jesũ wĩ ũteithio witũ, tondũ nowe wiki, Jesũ wĩ mwĩhoko witũ, haleluya, Jesũ wĩ mwĩhoko witũ, Ngai wakwa, Jesũ wĩ mwĩhoko witũ, tondũ nowe mwega, gwĩta nĩ woiguaga, haleluya, twagwĩta nĩ woiguaga, Ngai wakwa, twagwĩta nĩ woiguaga, tondũ nowe mwega.
tũgũcokeria ihoya ritũ Mwathani atĩ we nĩwe ũteithio witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, ona nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ mũtũrĩre-inĩ. Gĩũke Mwathani na nĩgetha ũikaranie na ithuĩ. Tuoka mbere yaku rũcinĩ rũrũ wega gũcokeria ngatho na gũkwĩra nĩ wega, nĩ tondũ wa ũrĩa ũtwĩkĩte wega. Nĩ ũtwendete na wendo wa magegania, na nĩkĩo Mwathani ũtwarahũrire mũthenya wa ũmũthĩ, watũhe muoyo, watũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte marĩa ũtũhotithĩtie gwĩka. Nĩ twacokia ngatho Ngai mwega, ona gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani nĩgetha tũkũgoce, ona nĩgetha tũgũthathaiye na tũkũrehere mabataro maitũ. Ngai witũ nĩ wega. Na rĩu Ngai twahoya kũrekerwo marĩa mothe ũngĩkorwo tuonete namo ithuothe Ngai, marĩa mangĩgirio tũthikĩrĩrie, marĩa mangĩgirio tũigue, ona marĩa mangĩgiria igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke mbere yaku Ngai. Tũtherie na thakame ĩyo ya mũrũguo Jesu, na nĩgetha twĩtĩkĩrĩke mbere yaku. Nĩ twakũgatha na twakwĩra nĩ wega, tondũ nĩ njũĩ Mwathani nĩ watũrekera. Tuoka gũkwĩra nĩ wega Ngai, nĩ tondũ wa gũtũgomania thĩinĩ wa kanitha ĩno. Tũrathime ithuothe ta Kristiano wa St. John Mwathani. Ngai witũ cemania na mabataro maitũ oro ũmwe witũ, nĩ tondũ nĩ ũtũĩ na marĩtwa maitũ. Ũkamenya merirĩria ma ngoro citũ, ũkamenya Ngai mahoya marĩa tũrenda ũtwĩkĩre, na tondũ nĩ ũtũiguaga Ngai, na tondũ arĩa wĩtongoreirie Mwathani maticonokaga na matihotagwo. Nĩkĩo twauga nĩ thengio Mwathani, tondũ nĩ ũgũtuonekanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũkwenda kũrehe mũtungatĩri moko-inĩ maku Ngai, o hamwe na bamĩrĩ yake Mwathani. Wĩtĩkĩre kũrũgama nao ihinda rĩrĩa maratũtungata. Ithe witũ wa matu-inĩ ũmongagĩrĩre hinya, ona mekage wega Jehova. Rũgama nao Mwathani, no mahingagĩrie mabataro mao mothe mũthamaki mwega. Thengio Ngai nĩ tondũ wa athuri a kanitha arĩa Mwathani merutanagĩria nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia wĩra waku Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa yothe macemanĩtie na mareciria Ngai ũhoro ũrĩa wĩra waku ũgũthiĩ na mbere, na ũrĩa Ngai ũgũtungatwo na ũgocwo, ũkarũgamaga nao Mwathani, ũkamaheaga hinya na ũhoti, ona ũkamaheaga ũũgĩ wa gũtua matua marĩa magĩrĩire. Twamaneana moko-inĩ maku Mwathani, na nĩ tũĩ nĩ ũrĩrũgamaga nao mahinda me mothe. Twakĩrehe ikundi ciothe cia kanitha ũyũ moko-inĩ maku Mwathani. O gĩkundi gĩothe Mwathani kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ na ũtongoria wakĩo Baba, twakũhoya nao ũrũgamage nao mũthamaki mwega, no tuĩkage wa kũhotana. Mawĩra mothe tũrutaga thĩinĩ wa nyũmba yaku Jehova nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Nĩ tũkwenda Ngai gũgũtũkia tũhanane nawe. Gĩtũteithie Mwathani gwĩka kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ tondũ nĩ tũgeragia na tũkerutanĩria. Thengio Mwathani, twĩkwaya mũthenya wa ũyũ nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ harĩa ũtũtwarĩte Mwathani. O toguo Ngai ũhoirwo atĩ ũtũhe meni na nĩgetha tũinage hamwe twĩ nao. Nĩ twakũhoya ũtũririkane. Ona tũgĩthiĩ mweri 20 diocese Mwathani, tweiga moko-inĩ maku Ngai. Nĩ tũĩ ũhotani ũyũ nĩ witũ mũthamaki, na ngumo na ũgoci ciothe nĩ ciaku. Amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani. Nĩ tũrahoya Mwathani nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, tũgagũcokeria ngatho Ngai nĩ harĩa ũtũkinyithĩtie, ona harĩa Ngai ũgũtũtwara. Nĩ tũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra na magacĩre, nĩ tondũ wĩ hamwe na atongoria othe Mwathani. Ũririkane president na mũnini wake na arĩa othe Mwathani mahetwo wĩra wa gũtongoria bũrũri ũyũ, na nĩgetha Ngai ithe witũ andũ aku matuĩke a gũtungatĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ twacokia ngatho nĩ maũndũ mothe tũgwĩka. Thengio Ngai nĩ nyĩmbo tũiguĩte, thengio nĩ ithomo tũthomete, ona kũhunjĩrio tũkũhunjĩrio Ngai. Twahoya Mwathani warie na ithuĩ na njĩra ĩrĩa ũkuona yagĩrĩire. Na rĩu Mwathani twakwĩhokera maũndũ mothe tũgĩthiĩ na mbere ona tũkĩrĩkĩrĩria. Nĩ tũĩ Mwathani ndũgũtũtiganĩria gũkorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ. Twetĩkia na twahoya twauga wĩ Ngai, na nĩ twakũgoca na twagũkumia. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Ngai warĩa me muoyo, thikĩrĩria wĩ igũrũ, Roho agĩgũkaĩra tondũ wa thĩna, na tondũ rĩ mũnene Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige. Watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwana
maumaga Misiri, nyũmba ya ũkũmbũ, na tondũ ũrĩ mũnene Ngai wakwa, na ningĩ ũrĩ mũigua tho, ndũgatũtige, tũtongorie Mwathani, nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo, na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige. Kwaya tũhei rwĩmbo nĩgetha andũ marehe taithi ciao. Nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũngiragia ngue, ũngĩthengia hinya waku, ndingĩikara gathakamwe. We mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ndingĩhota ũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguage. Nataka niweze kuwashukuru sana. I think this is a very good number. Mungu amewaita watu waweze kumtumikia Mungu kupitia kwa ile sehemu ya 10% ambayo tunamtolea Mungu in every resource ambayo Mungu anatupatia. Kwa hivyo even before I speak a blessing, muamukire ngathoshia kwa na the leadership of this church, kwa sababu ni kionereria njega. Mungu aweze kuwabariki sana, na wale ambao wanatuangalia online, we also appreciate zile donations ambazo mnatoa za offering na 10% na thanksgiving ambayo Mungu ameweza kuwasaidia kwa ile uhotani monene mno kwa zile areas ambazo mko either locally ama overseas. Mungu aweze kuwabariki mnapo process makaratasi, mnapo hustle. God will continue to be with you. Na tukiwa hapa nyumbani tunawaombea ya kwamba Mungu aweze kuwa pamoja na nyinyi mkiwa in the foreign land. Mwathani twakuhoya in the name of Jesus. Urathima ndugata ici ciaku ambayo Mungu ametoa 10% ambayo umewapatia. And because you are a generous God, you are a God ambaye anatupatia resources, you are a God ambaye unatupatia Mungu. And even the small portion out of resources ambayo umetupatia, tunaleta in the altar ili ndiposa tuweze kubarikiwa. Tunaleta altar ili ndiposa Mungu tuweze kuinuliwa, tuweze kuwa transformed, ya kwamba ile pain ambayo watu wanapitia waondolee katika jina la Yesu. I pray God for healing kwa wale ambao wanasumbuliwa na miili. God, I pray your healing hand to touch their lives, oh God. Na wale ambao Mungu wako disturbed psychologically, emotionally, oh God. Wale ambao wana struggle to face the day kwa zile difficulties ambayo wanapitia. God, I pray that you may give them the peace that surpasses human understanding, the hope ambayo Mungu inaletwa kupitia kwa Roho Mtakatifu. Na every need represented hapa, God, I pray ya kwamba Mungu ukutane nayo. Pamoja na zile thanksgiving, niondo wa uhotani monene mno, niondo wa miracles zile ambayo umefanya katika maisha yao. We pray God ya kwamba Mungu asaidie. And when you do a miracle kwa watu Mungu, tutapata reason ya kukutumikia na kukufuata. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. God bless you. Asante, tuwapigie makofi. God bless. Ndathimĩra Asante. wĩra wa Asante. moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathime wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathime ndathimo rĩngĩ. Nataka tualike watu wa birthdays na wazee wa kanisa wangekuwa wanasaidia Solomon kidogo, kazi zingine na kwa wazee wa kanisa. Watu wa anniversaries na birthdays. Watu wa anniversaries na birthdays. Tupewe basket. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Happy anniversary to you. Happy anniversary to you. Happy anniversary, dear Christians. Happy anniversary to you. Nimeanguka mtihani ile sijaia na kumbe ilikuwa birthday ya Stanley. So what I'm going to do, nitaruka the other side, alafu le leader Grace atuombee because siwezi jiombea. Amen. Hii kazi ya Mungu ni ngumu. Amen. Acha nikuja the other side. Mwathani mwega na muigua tha ithe wa Mwathani tu Jesu Kristo, nĩ twakira kinyarĩ-inĩ ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩenda gũgũcokeria ngatho na gũtĩĩa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Twanyitania na ndungata ici ciaku Mwathani cioka gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku ma magania mĩtũrĩre-inĩ yao Ngai. Thengio nĩ tondũ wa mĩaka ĩrĩa ũmahete Ngai, na rĩu nĩ ũtuĩte itua mone mwaka ũngĩ Mũthamaki. Mĩaka ĩyo ĩhĩtũkĩte ĩkoretwo na irathimo ciaku nyingĩ Ngai, na nĩkĩo mokĩte gũcokia ngatho. Ona ũyũ ũngĩ Jehova Ngai manjĩrĩria rĩu nĩ tũraũneana moko-inĩ maku Ngai, na nĩgetha ũmeke wega na ũmatuge na ũtugi waku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa birthdays iria ya celebrate rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tũkwenda kũmaneana moko-inĩ maku Ngai, na tũhoe Mũthamaki wa gũtũũra atĩ ũtuĩke mũrĩithi mwega makĩria Stanley ũcio ũrĩ cukuru. Jehova Ngai nĩ mwana mũnini, ĩtĩkĩra tu kũmwĩka wega mathomo-inĩ make Ngai, ũmũgitĩre Mũthamaki no mũhithe harĩa mũcukani atangĩmuona Mwathani mwega. Nĩ thank you nĩ tondũ wa aya angĩ mara celebrate birthdays, onao nĩ tũkũmendera wega waku Ngai na irathimo ciaku Baba mwega iria citoimagwo thutha nĩ kĩeha Ngai. Na arĩa mara celebrate anniversary rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa mwaka ũyũ ĩhĩtũkĩte Ngai ũmekĩte wega, ũkarathima ihiko ciao Ngai, na makona matunda ma irathimo ciaku Baba mwega. Twahoya wega waku ũkorwo ũrĩ hamwe nao, ũrũgamie mĩciĩ yao Ngai, ũmĩhe wega waku Ngai, ũmĩehererie mĩrimũ, ũmĩehererie cianangi iria cianangaga kĩrĩa gĩothe twĩrutagĩra wĩra Ngai, ũmarathime nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku Ngai. Reke Jehova Ngai wĩkĩre rwĩmbo rwerũ tũnũ-inĩ twao, ona gũtuĩka ona rĩu no mara celebrate tondũ wa maũndũ mega ũmekĩire. Reke Ngai wakwa mathiĩ na mbere, no thiĩ na mbere ũkĩmarathimaga nĩgetha mainage rwĩmbo rwa ũhotani hingo ciothe. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ watũigua tũrĩ ngwatanĩro ĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya. Amen. Amen. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians.
Happy anniversary, we are Christians. Happy anniversary, Christians. Happy anniversary. Happy anniversary. Happy anniversary, dear Christians. Asante sana, Mungu aweze kuwabariki, and it is good kuombewa. So asante leader Grace because of that. Wale wako na extra mile wakuje. Now more the way we have mwalimu, si unakuwaga na you are the only person who has a key ya hii nini ya 10%, si ndio? Because hii box imejaa. So what we are going to do, msongeshe hivi kidogo, songeshe hivi kidogo. So leo mtu struggle kuachanisha pesa na envelope, because hii box ambayo iko hapa ya 10% ni mwalimu tu ndiye anakuaga na funguo yake. Atafungua, anipatie mimi prayer request, aende na pesa ya kanisa aweze kuweka pale ambapo huaga tunampatia. Kwa hivyo leo mtu struggle kuseparate sijui what, mtaiweka tu hapo, and then alafu mwalimu tu ndiye atatoa. Yes, itawekwa hapo, and then alafu tuweze kubarikiwa. Kwa hivyo kwaya, na one of the things ambaye ningetaka ku appreciate, I think either way corona imepungua hata kama haijaisha kabisa. Na ile corona iko saizi tumekubalia kupigana high five, si ndio? Kwa hivyo mpatie watu watatu high five ya kushukuru tu kwa sababu ya kutoa prayer extra mile. Mwambie congratulations, umesupport vision ya bishop. Ohorosho ni ohoromune muno, ohorosho ni ohoromune muno. God bless you so much. Asante, asante, asante. Asante. Already this diocese iko kwa headlines ya kwamba we are among zile parishes ambayo imesupport vision ya bishop. Kwa hivyo nataka kushukuru because of that. Leo asubuhi nilikujiwa na some of the Christians wa Kiswahili service wakiitisha bahasha. Mnajua kwamba tulikuwa na 170 and then alafu tukachukua another 50 na bado tu zinaitishwa. What an amazing thing. Kwa hivyo wale wanaleta extra mile wakuje tukiimbiwa na choir in that very good spirit, and then alafu tuweze kubarikiwa, and then alafu tuweze kubarikiwa. Waweke tu, mweke tu hapa, and then alafu tuweze kubarikiwa. Ninyonete uria Ngai wekaga, uria othe makwihokete, na niĩ nĩngũraha magegania na tha ciaku. Thengio Ngai ũrotũgĩra. Ninyonete uria Ngai wekaga, uria othe makwihokete, na niĩ nĩngũraha magegania na tha ciaku. Thengio Ngai ũrotũgĩra. Ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia, thengio Ngai ũrotũgĩra. Mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania, thengio Ngai ũrotũgĩra. Amũkĩra ngatho ciakwa Baba, thengio Ngai ũrotũgĩra. Na nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga, arĩa othe makwĩhokete, na niĩ nĩngũraha magegania na tha ciaku. Thengio Ngai ũrotũgĩra. Na feel in my spirit ya kwamba niombea wale ambao hawajapata, because they're coming Sunday into your deadline. Mtu ambaye hajasikia that sweetness na that peace yako Hieronimo Bishop na tukatiria diocese. Ule mtu ambaye ako kwa congregation ambaye analia kwa roho yake kusema kwamba God nipatie ili ndiposa niweze kusupport this vision. Pokea in the name of Jesus. Wale ambao wako na needs, wale ambao wana struggle to make the ends meet, pokea miujiza, pokea finances breakthrough in the name of our Lord Jesus Christ. Na kwa wale ambao wako hapa, wale ambao wanaomba school fees, we command school fees in the name of Jesus. Ya kwamba Mungu afungue njia upate basari ya watoto wako. Ya kwamba Mungu afungue njia upate scholarship ya watoto wako waende universities. Ya kwamba Mungu heal your marriage. Ya kwamba Mungu alete deliverance kwa zile issues ambayo inawasumbua katika jina la Yesu. And I pray tandungata yangai, I pray God to give you peace that you may sleep okometakana, ambayo utalala mpaka unastukia kumekucha bila kujua, because Biblia inasema ya kwamba Mungu anawapatia usingizi
wala ambaye anawapenda. Na niondo wako nyiterera the bishop wakati ambapo anatuhitaji zaidi, construction of the cathedral. Lord, I pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu ndukata isisi yako, not because they have resources, not because wako na plenty, no niondo wako wathika na kiugo kiangai iraiga ati kuathika ne kafa kuokera ko rutaigo ongona. Lord, I pray in the name of Jesus that you may bless them, that they may prosper, that they may experience your love and your peace, because we ngai otoraga moyo. Na wakati ambapo you do miracles in our lives, ando makagiana that belief ya ukurumirira ngai ya totungataga, kwa sababu you are a miracle working God. God, we glorify you, God, kwa sababu ya St. John's ambaye Mungu umewasaidia despite ya challenges ya finances. Mungu a Kristiano waya maka nyiterera the vision, maka nyiterera kanitha. God, even in time of need, uashikilie katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu ni Mungu mwaminifu milele na milele. Niondo wangu etiki angai, niondo wa the license ambaye nimepewa na the bishop Canon Charles Moturi. I bless you. I pray ya kwamba uprosper. I pray ya kwamba Mungu akupatie healing. I pray ya kwamba Mungu akupatie peace of mind and peace of heart. Ya kwamba Mungu akuondolea machozi ila ambayo umelia in your life. You experience joy ambayo hujaiona in your life. And that is our prayer. Yahweh, take you katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. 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 God bless you. Niena nyumba ya kwa tugutura, thank you Ngai uratugira, tukugoshaga tene ona tene, thank you Ngai uratugira, kuri mawega ona kuri mahuru, thank you Ngai uratugira, na niene nyonete uria Ngai wekaga aria othe makwihokete, na niene nguroho magegania na tha ciaku, thank you Ngai urotugira. Is a miracle working God, and one of the miracles ambayo mtaona mkiwa St. John's, Kansola Kethuku is in the house. Kwa hivyo please karibu, and then alafu tuweze kukuona. Tumekumiss, tumekuwa tukikuombea. Negatha mumenye is a miracle working God. Ndari murwaru ugioka kihonia, thank you Ngai urotugira, mahinde makwa ukimacokania, thank you Ngai urotugira, amukira ngatho ciakwa Baba, thank you Ngai urotugira, na niĩ nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga aria othe makwĩhokete, na niĩ nĩngũraha magegania na tha ciaku, thank you Ngai urotugira. Ndigĩriganĩrwo gũcoka haha, wandirikaniire ndandikuga ũtikenyinithia kanitha Imanueli wa Ngai ate nĩndirikanĩte ate nĩkĩo nĩndacoka esikei kuga nĩ wega. aya haleluya, mwathani agocwo. Ngatho ici nĩ cia mwanya, ici ti cia family. Nĩ mũrona tũtirĩ na brother, tũtirĩ na sister, ici nĩ cia ACK Mwemuto, just special one. Ngatho kwĩ Ngai witũ, nĩ mũĩ nĩ twathomerwo hau, tiga nĩ Ngai ũrarĩ mwena witũ ACK Mwemuto, tũngĩraria maũndũ mangĩ, tiga nĩ Ngai nĩ ona ndirĩ ndaiga rĩtwa rĩakwa. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa nĩ ani wa Ngarĩ wa Gĩthuku wa mũthuri ũyũ mũirĩtu mũrekere mehia make nĩ Mwathani, no nĩ njuga ndĩ mwĩhio na wanyona, na nĩ twainĩrwo rwĩmbo rũu no mũthĩ ũyũ, koguo ciatwarana ciothe ibuku rĩa mbere na rwĩmbo rũu
niĩ ngatho ciakwa nĩ cia Ngai. Ndiũĩ nĩ atĩa ingiuga, Reverend. Sijui niseme nini. Ni Mungu. I don't know what I can say to you. I just say thank you. Asanti sana. Ngai nĩ mũĩ ũrĩa wothe vavara. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mwĩmuto mũgima. Na nĩkĩo ndaiga ngatho ici agĩkorwo nĩ mũĩ harĩa vavara arĩ. Niĩ anga tũngĩrĩ ithuothe. ACK tũtũreherwo tũcokie ngatho. Ici nĩ cia mwa. Ici ti cia family because we are coming back as a family. Ici ndaiga tu nĩ cia ACK mwĩmuto. Tondũ nĩ njũĩ nĩ mũĩ vava. Inyuothe mũĩ harĩa ararĩ. Niĩ ndĩrarĩ kũ. Ndoka ihenya na ndirĩ ndoka ihenya ta rĩu. June, July, ũrĩa wothe ararĩ thibitarĩ. Ndirateng'era ihenya itarĩ ndateng'era. Ndiroka ndirakora kĩama. Just a miracle. Ta imagine vava, mũndũ wothe wĩna diabetes gũkũ, aretheca cindano, ndaretheca. Ndaranyua ndawa cia diabetes. Nĩ kĩama kĩrĩkũ kĩngĩ tũrenda ACK? Ũrĩa wothe wĩna high blood pressure, ndaranyua tũtawa tuanga thugua twa high blood pressure. Na nĩkĩo ndĩramwĩra mũteng'ere, angĩkorwo wĩ mũrwaru, you can have that miracle. Mana magũtirĩ Ngai ũngĩ aremagwo. Ũrĩa kĩire vava, I don't know. Niĩ ndiũĩ nĩ atĩa ingĩmwĩra. Ndiũĩ ti tũhũ kanitha nĩ mũhoete. Na tũrĩ ahoi Ngai ti tũhũ gũturia maru. Tũgetana na igũrũ. Rekei arie kaũndũ kamwe. Mwega. Asante sana. Nĩ mwathani nĩ ndarĩ mũrwaru ira wa mapiũ. Na ngũcia nĩ mũĩ andũ aingĩ gũkũ mwĩmuto. Na nondũ hau mwathani arakĩnjokirie kanitha tukoragwo tunyitanire na inyuĩ muno. Ona ta wakari ũyũ aranjĩraga oke mũrĩmo ndĩramwĩra ũtakĩrĩ ndagĩtarĩ ũroka gwĩka. Rĩu koguo hĩndĩ nĩ agĩkinyire nĩ arokire. Rĩu in fact ndĩ mwega. Ũngĩona ngĩũka hakuhĩ ngĩmũkuhĩrĩria ũguo. Na makĩria ningĩ no njokerie atumia a kanitha ĩno ngatho mũno tondũ nĩ mokĩte mũciĩ mũno. Atumia na kũu gĩcagi magati atumia ona mahoya mawaka nĩ mathiaga igũrũ gũkĩra marũme mũtungatĩri. Tondũ mahoya marĩa mahoete nĩ mega na asante sana. Ndirĩ mũru mũno na gũtuĩka ndirĩ ndĩreka kabi no ndirĩ mũru in fact. Asante sana na mahoya manyu matumia marume nĩ makinyĩte. Thank you very much. So tutapewa basket and then alafu nitokuraga maithuothe tuthomerwo Psalms 100 and then alafu tuweze kubarikiwa. And I think Kansala Kithuku nilikuambia pia kwa hospitali. Kansala Kithuku. Sina nilikuambia kwa hospitali. Aya. Okay, good. Thanks. I missed that. Exactly. Thanks. Asante. God bless you. Muangalia altar and then alafu niweze kuwaombea. Just face the altar. Muangalia altar. Motulia maru and then alafu tuweze kubarikiwa. Tafuri yaigana rimwe. Anĩrĩrai Jehova na gĩkeno. Inyuĩ andũ othe a thĩ, tungatĩrai Jehova mũkenete, ũkai mbere-inĩ yake mũgĩkũngũyagia. Menyai atĩ we Jehova nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire. Ithuĩ tũrĩ ake, tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Tonyerai hingo ciake mwĩna ngatho, mũingĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgocaga na rwĩmbo. Mũcokeriei ngatho na mũgathe rĩĩtwa rĩake. Nĩgũkorwo Jehova nĩ mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na rĩu gũtariĩ rĩu, na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Just before mtu kwa hii kanisa afunge tu macho. Aseme tu asante Mungu kwa sababu ya kuponyesha kanisa la Kithuku. Every person in the church in your own way, ukitaka kushout, ukitaka kunail, ukitaka kunyosha mkono, you just say thank you Ngai niondo wako kuhonia kanisa la Kithuku. He's a great person. Nimekuwa nikimiss vile tuna interact na yeye. So kumuona kwa service kwa siku hii leo ni jambo la kushukuru.
jambo la kuabudu Mungu kwa sababu ya miracles. He's a miracle working God. Asante kwa sababu ya familia, asante kwa sababu ya watoto wake, the wives, the grandchildren. We really appreciate kwa sababu ile support ambayo mumempatia daddy. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, asante kwa sababu ya kumponyesha mtumishi wako, kumponyesha Kansela Kikuyu. Asante Mungu kwa sababu ya kumuondolea diabetes. Asante Mungu kwa sababu ya kumshindania in many other challenges ya mwili. Na despite ya kwenda kwa hospitali, despite ya kupitia treatment, Mungu umemponyesha, ukampatia nguvu na ukamsaidia, ukampatia nafasi ya kuja kwa nyumba yako Mungu. Lord, we praise you kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Na kwa sababu Mungu, wakati uliponyesha watu wako wale ambao walikuja kushukuru, wale wame-acknowledge that neguoko kwa Nkai, we pray in the name of Jesus kwa sababu ya wewe mtumishi wako ambaye Mungu ni baba yetu, ni mzazi, is a leader in this community. Once again God, tunataka kukushukuru. Ubariki familia Mungu, hata kwa hali kwa zile logistics na zile mipango zote wako nazo Mungu, tunaomba kwamba Mungu uonekane Mungu. Ubariki familia, ubariki watu wa Kansela Kikuyu na ile donation wamepeana, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Musimame sasa ndana, alafu mface congregation out of generosity, out of koshokeria ngaingatho nagike nomuno tuweze kuimba, and then alafu tuweze kucontribute sisi wote, alafu ili ndiposa niondo wa donation kuonania wendo munene muno kwa sababu ya uhotani kumponyesha Kansela Kikuyu, alafu ili ndiposa tuweze kubarikiwa kwaya. Gogo shagai gorekenete meshiria makwa mematheru todo we wiki wagereire Jehova Ngai enigotire tawe. Gogo shagai gorekenete meshiria makwa eni mematheru todo we wiki wagereire Jehova Ngai enigotire tawe, eni wendo we wiki wagereire, wendo we wiki koinamerera, wendo we wiki munene waita dakwa pararia eni na dakogosha wabire thino na kiumba igoro na indo ciothe tunaga na maitho ukihe mundu uhoti wothe na uge wothe eni akugocage eni weno wiki wagereire weno we wiki koinamerera weno we wiki munene waita dakobararia eni na dakogoca rurimi rwakwa rurimburaga uhoro wa hinya na uhoti waku we uri iguru ria maundu mothe nguma nogoci eni nĩ ciaku Baba eni we nowe wiki wagereire we wiki ngoinamĩrĩra we nowe wiki munene waita ndakwambararia eni na ndakũgoca eni we nowe wiki wagereire we nowe wiki ngoinamĩrĩra we nowe wiki munene waita ndakwambararia eni ndakũgoca eni we nowe wiki wagereire we nowe wiki ngoinamĩrĩra we nowe wiki munene waita ndakwambararia eni na ndakũgoca. Thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku, thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ, ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thengio Ngai, thengio Ngai. Tumpigie Bwana makofi. God bless you so much.
Asante sana, mnaweza enda kukaa chini sasa. You are such a celebrity. Unaona umestill the show, the whole church ikakuwa so warm, so lively. Mungu aweze kukubariki sana. Amen. God bless you. Asante. Kwa hivyo tutarudisha program kwa kwaya and then alafu tuweze kubarikiwa. Thank you kwaya kwa sababu ya kutupatia nafasi ya kufanya hivyo siku yenu. Asante. Ni mwake na ni maundu mothe. Umuthe ni kwegai. Mwathani agocwo. Jerry hiri ni hinda riaku. U niwe Jerry ndi witu. Uke ututwarithie hau hangi. Netagwo Rose. I'm sorry, Rose. Mother Senior, nipatie hizo certificates. In 2 minutes, nipeane hizo certificates. Iwe rawa mutungatiri niwe ramurito man. You just find yourself. So kuna wale, asante sana chaledi wetu. Kuna wale ambayo, maybe chaledi, kuja tu usome and then alafu niweze kuwapatia. Margaret Wangari Kamau. Behalf of the bishop. Na Paris. Na Rea Wambui murumanirire nigetha twike na ihenya. Mundu wa bisa ndari kuo. Ai, usimpatie. Haya, tupate. Paris Wambui. Jeni Muthoni. Damaris Nyokafi. Yako kweli? Jeni Muthoni, Damaris Nyokafi. Lidia Nduta. Caroline Wambui Wainaina. Caroline Wambui. Alice Njoroge. Hana Wajiro Thobe. Anne Wambui Mohia. Hana Wanjiro Dhombe? Yake? Anne Wambui Mohia. Nataka kushukuru kwa sababu ya mama, nataka kuwaombea. Na mnajua kwamba kwa parish mke wa mchungaji anakuwa so critical in this exercise, kwa hivyo nitamuita my wife akuje and then alafu nikiwaombea waweze kubarikiwa. Sweetheart, acha kukaa mbali sana. Kuja hapa karibu na chaleti. Okay, good. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya hii kazi imefanyika ya Mother's Union, na asante kwa sababu ya mama ambao walijitolea kufanya kazi ya kujitolea kusoma na kwenda kwa interviews kwa wakati huu wakiwa na hizi certificates zao ambaye Mungu wetu wa mbinguni Baba Askofu aliwapatia. Tunaomba ya kwamba Mungu waweze kuwa watu wa kujitolea kwa department ya Mother's Union, kwa department ya mama wote kwa hii parish. Na Mungu nakushukuru kwa sababu ya support ya my wife, kwa sababu ya support ya charity na committee. Wabariki Mungu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. God bless you. Rose, kuja sasa. Asante. Kanitha muriega uringi. Ndetwo tondu ni ni charity wa kwaya. Ndugamĩrĩire gĩkundi gĩkĩ gĩothe, no nĩ gĩkundi kĩega tondũ tũrutaga wĩra twĩ hamwe. Nĩ ndamũrequestĩte na ngamũhoya nĩ tũhetwo mũthenya ũmũthĩ wa ũmũthĩ nĩ mũtungatĩri nĩgetha tũhote gũcaria funds. Ciumia icio igĩrĩ cihetũkĩte nĩ njerethete mũno
gitumi kiria budget itũ ĩnenehete nĩ twerirwo gowns ici tũcenjie nĩ bishop nigetha diocese yake ihote gwĩkĩra gown ici hanaine. Koguo nĩ tũrenda gũcenjia na ngiuga gown ĩmwe iroka ngiri 40, ngiri 6 na turenda 40 pieces ni ũndũ wa Kiswahili service. Kimu request mũnoranorie rita rĩrĩ mũhuko tondu ona still ndika nginya tirini tukiina folk song nĩ mwatũgũrĩire macuka meho ma brown ma Gĩgĩkũyũ. Nĩ mũraririka marĩa twĩnaga namo haha mau namo still bishop nĩ araugire ndaramenda gwĩciria tondũ mena traditional mũingĩ na ithuĩ twĩkaga ũrĩa bishop aiga, nĩkĩo muona tũtinaina na macuka haha no twĩnamo tũrageririe gũcangana nĩ ũndũ wa festivals tũgũre tũrathika mũkũnji tũracaria macuka hĩndĩ ya cultural Sunday nĩ tũkaina namo. Rĩu ngwĩciria nĩ muona ya budget itũ no ĩrathiĩ kĩambataga no nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai na wendi wanyu nĩ njũĩ nĩ tũkũhota kũgũra indo icio ciothe na mbeca iria twendaga cia maũndũ ma hapa na pale twĩkwaya. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtwenda na ta rũcinĩ rũrũ ndanyiha mũno na ndahotwo nĩ wendo wa akristiano me gũkũ kwaya nĩ twaheo keki na soda mũtikũhũra hĩ twĩna keki na soda tũkũ celebrate tondũ nĩ makenagio nĩ ũini witũ. Ngai witũ amarathime na tũre arathimĩte nginya generations ciao. We kĩrĩa Ngai akũrathimire nakĩo ndahoete hi ũngĩndehera ngiri 1 na kwambata no tũkene mũno kage kũrehe atĩ tondũ ndũnahingia ngiri kana ndũnahingia 2, 3, 5 kĩrĩa Ngai akũrathimire nakĩo please ona ngĩo nĩ ciringi 50 tondũ nĩ njũĩ cigũkorwo ciumĩte ngoro-inĩ thĩiniĩ ũke na nĩ ũkũrathimwo nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra. Thengiũ mũno Ngai twamũrathime na mwĩke wega. MC witũ nĩ nyina acuka. Karibu. Mũrĩega inyuothe tũtikũruta wĩra ũyũ ta 10 ũguo mathaa nĩ mathiĩte mũno no Ngai witũ no egũgĩtũrathima tũgũthiĩ straight to the point. Ũrĩa twĩkaga tũkwambĩrĩrio nĩ PCC mũngĩrĩ haha PCC mũngĩrĩ haha mũtungatĩri witũ nĩ atũhe ngiri mwarimũ Kĩvara nĩ atũhe ngiri hũrai ihĩ nĩgetha tũthiĩ narua. Teacher Grace nĩ atũhe ngiri nyina wa Oweni nĩ atũhe ngiri nyina wa Cikũ nĩ atũhe ngiri ithe wa Nyamwathi nĩ atũhe ngiri. Tũtigai kwĩyoha nĩgetha tũthare mathaa tondũ he andũ mathiaga kũnyua ndawa thaa icio ingĩ. Karĩ nĩ wega thengiũ mũno nĩ atũhe ngiri na nĩ egũtuongerera na M-Pesa. Ngai akũrathime. DK nĩ atũhete ngiri. Thengiũ mũno DK. Nĩ twathira thuri a kanitha nĩ tũgĩthiĩ hau hangĩ. Thengiũ mũno PCC. Tũgũthiĩ rĩu gwĩ kwaya members nĩ moyo tweranĩte na ũrĩa tũkoretwo tũkĩrana. Kwaya members etera-ini haha Nyakĩo nĩ atũhe ngiri 2 cia Teacher Rose ciĩ pay-bill-inĩ ngiri 5. Thengiũ. Warira ngiri 2. Thengiũ. Wa Kĩnũthia ngiri 2. Thengiũ. Wa Mase wa Mwarĩri ngiri 2. Wa Mũcero 2. Mwarimũ ngiri 2. Wa Kaveto ngiri 2. Nyina wa Gathoni ngiri 2. Wa Mase ngiri 3. Thengiũ mũno nyina wa Mase. Wa House ngiri 2. Wa
Karanja ngiri igĩrĩ, nyina wa Thairũ ena mũgeni ũretwo Anthony ngiri 10, thengio mũno, nake nĩ atũhe ngiri 2 ciake. Na hena mũgeni ũngĩ wa nyina wa Thairũ ũkĩte. Mwarimũ witũ wa kwaya nĩ aikĩtie pay bill-inĩ ngiri 2. Thengio mwarimũ. Ithe wa Wambũi Gilbert Ndwaru ngiri 3. Gladys nĩ aikĩtie pay bill-inĩ ngiri. Maitũ wa Kahoro ngiri 2, thengio mũno. Ithe wa Wambũi ngiri 2, asanti sana. Jerry ngiri 1, thengio mũno. Ici nĩ ciakwa ngiri 2. Nyina wa Siko ngiri 10, thengio mũno nyina wa Siko. Karanja wa Ng'ong'oi Pipo ngiri 3, thengio mũno. Kĩvara ngiri 2, ngiri 1, thengio mũno. Haya, okay, nĩ haraka. Haya, no tũthiĩte wega. Nĩ twathira kwaya members. Isha. Haya, nĩ tũgũthiĩ rĩu. Okay. Ithe wa Thairũ, thengio mũno, nĩ atũhe ngiri. Thank you very very much. He mũndũ watigwo hau. Twĩna ageni twĩnao, tũiga tũgũthiĩ haraka tũtikae kũmũiga. Twĩna ageni na tũkwambĩrĩra na Recho Noti. Recho Noti. Ongorwo wĩ kuo. Mũhũrĩre irũhĩ kwaya members, nĩ mũrahũra hĩ. Nĩ atũhe ngiri 5, mũhũrĩre irũhĩ. Twĩna Paris Wambũi. Paris Wambũi. Mũhũrĩre irũhĩ agĩũka. Thengio mũno no ũtanakinya, asanti sana. Nĩ atũhe ngiri 5. Na nĩ ekuongererwo nĩ mũthuri wake. Ciake cihana nĩ ekuongererwo nĩ mũthuri wake ngiri 5. Ongererwo nĩ mũthuri wake. Thengio Mr. Ben nĩ atũhe ngiri 2. Thengio mũno. Mũgeni ũcio ũngĩ nĩ ithe wa Gaciri, Ernest Kahoro. Baba haha. Nĩ atũhe ngiri 5, mũhũrĩre irũhĩ, thengio mũno. Thengio. Ũcio ũngĩ nĩ Wilson Kavuthia Mũhu. Wilson Kavuthia. Nĩguo ndĩrathoma. Nĩ tũkĩhĩtũke hau. Nĩ agatũrehere hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Haya. Twĩna Chege Kabeto. Mr. Chege Kabeto. Ithe wa Kabeto. Mũhũrĩre irũhĩ agĩũka. Nĩ atũhe ngiri 1 nengĩ ngiri 12, mũhũrĩre irũhĩ. Mũgeni ũcio ũngĩ nĩ Biuta witũ. Biuta, rĩtwa rĩaku rĩ haha nĩrĩo ndĩrathoma. Biuta. Nĩ atũhe ngiri 2 na nĩ agatũhe ngiri 5 rũciũ. Mũhũrĩre irũhĩ. Chalo.
hena chalo ha ndirathoma iratathi ngathĩti ĩ haha nĩ ngathĩti ndĩrathoma na aikĩrĩria ũrĩa ũramwĩtĩte na 2,000 thengio mũno Caroline Ng'ang'a mũhũrĩre irũhĩ nĩ atũhe 10,000 mũhũrĩre irũhĩ thengio mũno na ithe wa mbũi arerwo oke amũikĩrĩrie ndũke haha ũikĩrĩrio ũka na ikĩrĩrio na 5,000 nĩ ithe wa Wambũi thengio mũno mũno makĩria twĩna Marion Mwĩhaki ũrĩrai Mwĩhaki rũhĩ agĩũka kwayo na mwagĩrĩirwo mũkorwo mũkiuga ngemi nĩ atũhe 1,000 ĩngĩ 25,000 ũrĩrai rũhĩ thengio Michael Ndũngi ongorwo ndarĩ hakuhĩ tũthiĩ hau hangĩ Ndũngi wa Gĩthuku bro nĩ atũmanĩte ekuo pass Mr. Campbell teacher Chaledi witũ nĩ mũtũme ena 40 cia anonymous 40 cia mũndũ ũtekwendaga kũgwetwo nena 10,000 cia Mr. Campbell Anthony Chege nĩwe ũcio okay nĩtwarĩkia ngwĩciria nĩtwarĩkia he mũndũ ũtanaigua agwetwo gatagatĩ-inĩ kau kũngĩkorwo hena mũndũ ũgũtũreheire kĩndũ ndũkae gũcoka na kĩndũ kĩu tũreherei haha sorry pole athuri ngwenda kwambĩrĩria na athuri ũmũthĩ ngwenda kwambĩrĩria na athuri marera-inĩ haha matũrehere mbeca Chris Mũgũkũ wa Rũĩ nĩ atũhe 10,000 handũ egũthiaga hangĩ hauma na harambĩ ĩngĩ Mr. Maina nĩ atũhe 1,000 athuri nĩ twarei raini haha House nĩ atũhe 1,000 thengio mũno House Gĩthuku nĩ atũhe 2,000 ithe wa Rũĩ nĩ atũhe 1,000 athuri ũkai arai raini hau Kamau nĩ atũhe 1,000 athuri Michael Bose nĩ atũhe 1,000 mpesa bili haya athuri ũkai na ndikũgweta mbeca cianyu ũrĩa ũtekwenda cigwetwo ũkai haha mware raini
tuhe kwaya kiria tumareheire. Athuri ni mwathira atumia araira ini haha tutirenda kuria mathaa umuthi tukwenda guthie ta .coms Chairlady wito ni atuhe 500 atumia uria utekwenda ciake cigwetwa ndikugweta no guikia gikabo-ini. Mutumia wa mutungatiri witu ni atuhe 1000 freshia, Banisi ni atuhe 5000, Nyakeo ni atuhe 2000, Jari ni atuhe 2000, nyina wa Ciro ni atuhe 2000, Maito wa Itotia ni atuhe 1000. Aya, ukai muikie haha atumia, ukai ndikugweta, nyina wa Roe 1000, kiai ukai oli ni ukai tutigo cigweta kindu kiuru no kivungo na ngiri ndingiteka ngiri hatari na ciringi 50. Ukai andu aitu karibuni mundu ndagacoke na kiro ima nakio giki nini giki nene. Karibu ni twaheo ni mugeni Sani ya Pauline. Karibuni. Tikugwetwo ni cikio haha. Thank you muno. Thank you. Ni uguo he mundu atanoka. Thank you na ni twakenera Ngai na twina matumbi haha tukwenderio ni uria no mugurire ona mundu umwe athie namo turaheo ni majenje no twina mugeni uroka haha reke ambe oke. Asante sana. Thank you. Mwathani ogocwo. Habari zenu? Haha hena matumbi na to matumbi nyina wa matumbi maya aimite ikamba-ini na muthuri aimite Kirinyaga, koguo nguku hiku tafadhali aria muyu uhoro wa turisho ni matumbi ni mega muno na kindu gigwitwo igitagwo atia iron kindu ta kiu. Haya matumbi maya ndamendia 500 mundu wina 500 ni andehere na ihenya itekugweta mundu 500 matumbi maya ni mandikeire 500 ni agurirwo kansora mzee ni agurirwo matumbi mana 500 ni magethuku na 500 matumbi maya ria mbere matumbi ni 500 mundu kwenda kumuikiria no muikirie ni magethuku na 500 na ihenya tafadhali tutire na mathaa kabuthia ni urenda kugura haya magethuku na 500 nyina wa sikwenda kugurira u kansora ni makansora na 500 na ngiri ni makansora na matumbi mau na ihenya tafadhali Solomon matumbi maya ni uria ni thank you no magwe hau no asanuka ona gutuika no hinya kugwa matumbi mau ni makansora na ngiri tafadhali ikai na ihenya kansora na ngiri. Haya ni makansora ria mbere na ngiri matumbi ni makansora na ngiri ria mbere matumbi ni makansora na ngiri no cio urenda matumbi ma njogo ma nguku hiku na ni moigwa nyina imite ikamba-ini Njeri matumbi ma ni mega nengere 500 matumbi ma ni mega na kiria 500 we 500 matumbi ni ma Njeri na 500. Haya kaukire na ndiramenya ni mau kanjora ni makanjora matumbi macio no uragura kana ni wericukwo. Haya
Makajora nyongerero makajora matumbi he kajora ni gucokia hinya he nduri ni makajora matumbi ate makajora matumbi he no cio haya na ihe ina biyule datia ate hai ni mugia hura karohi haya ona ni njuriirwo cikinyite ki cikinyite haimana igiri haimana nä kä ndå ngirinya inya na matano nä maka na ihenya tå rä kä rä rie nä makanjora na ngiri inya na magana matano haya no cio ngä rä a mbere nä makanjora na ngiri inya na magana matano rä a kerä nä makanjora na ngiri inya na magana matano rä a kerä na 25 makanjora na ngiri inya na magana matano njeri urenda mbea cigana he matumbĩ maya iga atä arenda ngiri ithano na nä makanjora na ngiri inya na magana matano rä a kerä na nuthu kinyie mongererei magana matano na inyuä cikinye ngiri inya nä kä må ndå wä na igana ombire akanjora nä kå rä a matumbĩ nä makanjora na ngiri ithano rä a mbere nä makanjora na ngiri ithano rä a kerä nä makanjora na ngiri ithano rä a kerä na nuthu nä kanjora na ngiri ithano na igana rä u hau hegå thiä atä a nä ciakä rå ga hegå thiä atä a hau nyongerera imana cikinye matano nä getha igwä tä ke inya na magana merĩ nawe ũrehe nyingĩ inya na magana matatũ ndenda ikinye matano tũhinge ndatigia magana merĩ tu no ũcio wĩna magana merĩ nĩ ciagĩkinya coro twarĩra kanjora matumbĩ macio haya no iraingĩha icio nĩ cigana nĩ 50 650 650 rĩu koguo nĩ cia kanjora na ngiri ithathatũ na igana rĩa 50 mũtindo ingĩ gwĩka mathabu icio nĩ cigana coro sawa coro watuĩka nĩwe mũndũ wa moko na ũtarage tũmenyage nĩ cigana ciuma cia kanjora na ngiri ithathatũ na igana rĩa 50 ici nĩ cigana matano rĩu koguo nĩ cia kanjora ngiri ithathatũ na magana matandatũ ma 50 na tũtingĩcitiga ũguo no nginya ikinya ngiri mũgwanja nengerei ikinya ngiri mũgwanja ndũhiũke ndũnyitwo nĩ roho wa Rusia cigana ciatigara magana maigana cikinye ngiri mũgwanja magana mana magana mana 350 ciatigara 350 haya 350 tũhinge coro ndũgĩre ciatigara 250 mzaĩ nĩ ũkũrĩa matumbĩ ndũthi harĩa we harĩa ngai okay na mzee andũ aya nĩ makwendete no nginya ũngĩrĩa matumbĩ ma ngũkũ hiku no ũtarage nĩ cigana
Ha nĩ cia Kanjora na haya turenda kũhinga mathaa ti mega. Tandeithia nĩ cia Kanjora na 7,200. We ũrenda atĩa? Oh, okay. Sawa. Nĩ cia Kanjora na 7,200 rĩa mbere, rĩa kerĩ na nuthu, rĩa kerĩ na 75, rĩa kerĩ na 90. Hatirĩ mũndũ ũraiga ũndũ. Haya Solomoni, twarĩa Kanjora matumbĩ, mũrathimwo mũno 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 mũno. Thank you so much. God bless you. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũheo notices. Mũrĩega, Mwathani agocwo. Mathaa nĩ mathiangu, koguo ndikũikara mũno, no nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni, onakorwo nĩ kũrĩkĩria tũrarĩkĩrĩria thĩinĩ wa service handũ-inĩ ha mũtungata-inĩ athuri a kanitha. Nĩ ndĩramenya nĩ mũrathimĩtwo na no tũgũthiĩ na mbere na kũrathimwo. Njoke njũrie akorwo kwĩna ageni matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ marũgame na nĩgetha tũmanyite ũgeni ũrĩa tũmenyerete. Kwĩna mũgeni kana ndũmenyerete gũthoma na ithuĩ kaingĩ, karĩrũgama. Twendete ageni arĩa matũceragĩra, ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Mũigwe mwĩ karibu mũno gũkũ gwitũ mwĩ muto, mũkĩre ngeithi citũ mũcikinye mĩciĩ kwanyu. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenaga, ageni aitũ mwĩhigwe mwĩ mũciĩ. Thank you. Nĩ twakena nĩ gũthoma na inyuĩ na mwĩ karibu o rĩngĩ. Maũndũ marĩa twĩnamo mahana ta ũũ. Services tugakorwo na 1 hour with God on Tuesday thaa 1 nginya thaa 2. Mothers Union magathoma Kĩahuria Parish Dinary Fellowship na nĩ mũrorio na gĩtĩo nĩ chair lady mũtithie hanini thutha wa service. Senior Citizen magathoma Wednesday thaa 3 cia rũcinĩ. Ũmũthĩ toguo muona uma mũthenya wa kwaya na nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnyitanĩra nao. Mũthenya wa harambee ya kanitha nĩ mweri 13 wa 11 mwaka ũyũ tũrĩ gũkũ kanitha-inĩ thĩinĩ wa services ciothe. Sunday School Sunday nĩ mweri 27 wa November mwaka ũyũ tũrĩ. Cultural Sunday nĩ tũraririkanio nĩ mweri 30 wa 10. Sunday tige no tũrorete ĩwe gĩgwakorwo gwĩ Cultural Sunday na nĩ tondũ woguo o tore wa Mbũi arũgamire haha agĩtwĩtĩra mũthenya ũcio nĩ magakorwo na mũthenya wao na maratũririkania kwĩna iheo 3. Best dressed couple nĩ kaheo kĩheo, 1 single lady na 1 single gentleman. Kwa kwĩna iheo 3 mũkaĩkĩra nguo mũtuĩke smart. Nĩ maramũririkania ũguo na handũ-inĩ ha kayo nĩ chairman wao Ken Kamau. Microsis Computer College no iramũririkania ĩrĩo na computer packages kana training ya computer ĩrĩa yambĩrĩirie mweri 3 wa 10 no marathi na mbere na gũthomithia koguo ndũcereirwo angĩkorwo no wende gũthiĩ gũthoma hamwe nao. First floor Smart Business Center kana kwa Computer.
Kwina eye clinic koko Church Hall mweri 23 wa 10 Sunday. Nĩ maroiga nĩ makarora maitho meke repair cia macicio, nĩ magakorwo na macicio ma gũthoma na frames na maũndũ mangĩ maingĩ. So Sunday mweri 23 kwĩna clinic ya maitho kũrĩa Church Hall. Hena kĩmenyithia gĩa gĩkuũ, nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Edward Gathũngũ Kĩbugi, na nĩ mwana wa Mr. and Mrs. John Kĩbugi Gathũngũ, kĩrĩa kĩronekire Riyadh, Saudi Arabia, kũgerera mũtino wa barabara. Arata na family nĩ maracemania kwa ithe mũciĩ Kĩbĩcĩkũ nĩ tondũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Family nĩ ratwĩtĩra ithuothe mahoya ũmũthĩ mweri 16 thaa 8 cia mĩaraho. Ũmũthĩ kwĩna gĩthomo, koguo no mũnyitanĩre nao. Na mũthenya wa mathiko matimenyete nĩ megũtũmenyithia thutha-inĩ. Handũ-inĩ ha family nĩ Mrs. Kĩbugi Gathũngũ. Mau nĩ maũndũ matuma namo. Thank you nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria. Nĩgetha tũrute mĩhothi itũ ya kwĩyendera, kwaya tũhe irwĩmbo nĩgetha mwĩharĩrĩrie na mũhothi, please. Jihota gũconoka rĩu atĩ ndĩ wa Jesũ, nĩngwenda makũmumbũra harĩ andũ othe. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma. Ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Nĩngwenda magũthiaga na njĩra yakwa, nĩngwenda kũmũhingĩra hingo ciothe ndĩte. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma. Ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Na Jesũ ndagaconoka nĩ rĩĩtwa rĩakwa, nĩakanyumbũra igũrũ atĩ niĩ ndĩ wake. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma. Ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Ihinda rĩrĩa ngatwarwo nĩ Jesũ igũrũ, ndarũgama na arĩa angĩ, hĩndĩ ĩyo ngoiga atĩa. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma. Ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Nĩakoiga ũka mwana wakwa mwende, nĩwahikagĩra wĩthĩ ikarania naniĩ. Mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma. Ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũngenia na kũngenia. Hĩndĩ ĩyo ngariganĩrwo nĩ mathĩna mothe, na nĩngakenaga mũno nĩ ciugo cia Jesũ. Mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma. Ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Nĩ twagatha rĩtwa rĩa raho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho mũndũ wa hau ũtũkinyĩtie, nĩ ũkoretwo ũrĩ Ebeneza. Twakũgatha Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe indo ici twarehe kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai thaa 8 ya mũthenya wa ũmũthĩ.
tukienda gucokeria ngatho mo ni tondu wa gutuhe. Thengio ni tondu wa kurathima wira wa moko maitu, na ni twahoya Jehova Ngai ati uria utanahota gutamburukia guoko gwake mahinda maya ni tondu wa kwaga, witikire kumuhe wira wiki ino turorete Jehova Ngai, ndugetikire tuinukage twi moko matheri Jehova. Ni thank you Ngai ni tondu wa indo ici ciarehwo thiini wa kigongona giaku, cigithie kuruta wira waku Ngai ciamure, no citherie, no citheremie, na nigetha cirute wira uria Jehova Ngai uguciatha, na cirute wira ukugocithia ritwa riaku. Tuiguire tha Mwathani, ona tugithi kuthikiria kiugo giaku ki muoyo. Ndahoya Jehova Ngai uteithie Evans Karanja, na nigetha atunjie ndumiriri yaku toria ugwathana. Thank you Ngai, ni tugwetereire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Amen. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ndirona mathaa maitire mwena witu, na mau matigaire nĩ tũkũhũthĩra na inyuĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku, na noguo ũndũ ũrĩa ũtigarĩte wa kũigua kiugo gĩake, tondũ kĩna hinya wa gũcenjia mĩtũrĩre itũ na meciria-inĩ maitũ na mĩciĩ-inĩ itũ na kanitha. Bwana asifiwe. Nĩ mwaigua nĩ ndagwetwo njĩtagwo Evans Karanja nĩ ũndũ wa acio ageni, na ona itegũtinda ngiuga we harĩ o rĩrĩa ũhete, na nĩ ndamwĩrire nĩ njigua njiganĩire nĩkĩ nĩ rĩtwa rĩu, tondũ Ngai nĩ mwega na no ngũraga ona ndetwo rĩrĩkũ. Bwana asifiwe. No ngwĩraga rĩa M-Pesa nĩ Evans Ng'ong'oi, no njĩtagwo Evans Karanja wa Ng'ong'oi. Bwana asifiwe. Muthenya uma witũ wa kwaya, na nĩ tumuona ũrĩa twegerekire muthenya ũcio wa mweri, ciarĩ mweri cigana Seli? Hana ciarĩ mweri cigana? Mweri kenda, na tũgĩkĩrehe gĩkombe kĩu nĩ tondũ wa hĩndĩ ĩyo. Naguo mũthenya ũyũ nĩ tũhetwo nĩgetha tũcarie mbeca cia kũgũra kana gũcenjia gauni ici tũkorwo na uniform diocese ng'ima. Thengio nĩ tondũ ũguo mwerutĩra na mwatambũrũkia guoko kwanyu. Ndagĩka icio nini ngũhũthĩra, rekei mũhe tũmatũ manyu ma mĩĩrĩ na ma ngoro, na nĩgetha tũhote kũigua Ngai ũrĩa arenda gũtwarĩria. Nĩ tũthomeirwo ciugo thĩinĩ wa Mathayo, hihi ũngĩkorwo ndũgũkinyĩte kana nĩ ũriganĩirwo, Mathayo 2 hau 16. No ngwenda tũrore nĩgetha tũkinye 16 rĩ, he gũkĩte atĩa nĩgetha Herode ũyũ okĩre ho. Herode nĩ kũigua aiguire ũru mũno hĩndĩ ĩrĩa aiguire kana Jesu nĩ gaciarwo, tondũ harĩa 3 ĩroiga, na rĩrĩa Herode ũcio mũthamaki aiguire ũhoro ũcio, akĩigua ũru we mwene ona Jerusalemu guothe hamwe nake, agĩkiũngania athĩnjĩri Ngai arĩa anene othe na andĩki marũa a kĩrĩndĩ, akĩmoria harĩa Kristo agaciarĩrwo. Nao makĩmwĩra nĩ Bethlehemu itũra rĩa Judea. Bwana asifiwe. Herode nĩ kũigua aiguire ataiganĩire, na akĩmenya rĩu ũthamaki wake kana hinya wake kana ũrĩa akoretwo agĩthamaka nĩ ũgũkinya mũthia, tondũ nĩ gwaciarwo kana gakahĩ na karatuĩka nĩko gegũtuĩka mũthamaki. Ũndũ ũcio ũkĩmũtura mũno, na gĩtũmi kĩa amenye atũrĩte atamenyete, no ogĩ anjata, na nĩ ndĩramenya tũtikinyĩte Dithemba rĩrĩa Jesu araciarwo, no nĩ tũkuona gĩtũmi gĩa tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa ithomo rĩrĩ nĩ atĩ ihinda rĩrĩa Jesu aciarirwo, Herode ti gũkena akenire. Bwana asifiwe. Nĩ kũrakara arakarire na agĩtũkũya mũno, na akĩenda kũmenya kũrĩa kana gaka gaciarĩirwo.
na tondu ndamenyete nĩ gegũciarwo kana kũrĩa gegũciarĩrwo, nĩ twaigua ũrĩa onganirie andĩki marũa na andũ arĩa angĩ othe anene akĩenda kũmenya kana gaka gegũciarĩrwo kũ. No nĩ ogĩ a njata arĩa mohĩgĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa mokire na makĩũria ũguo nĩguo arĩkirie kũmenya. No nĩ endire kũmenya atĩrĩrĩ, arĩkia gũciarwo rĩ gũgũcoka gũthiĩ atĩa. Agĩkĩmera muona mwakinya na muona kana kau, mũcokere o haha mũnjĩre harĩa karĩ, na ni nĩgetha thiĩ ngagaturĩrie ndu na ndĩkĩkahe hihi kĩrĩa ngũkahe. No maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ harĩa mbere, nĩ aiguire ũru mũno mũno mũno. Bwana asifiwe. Ũndũ ũcio ndwamũkenirie, na nĩho okire agĩtũmana, tondũ nake Ngai nĩ arĩirie ogĩrĩru acio a njata akĩmera atĩrĩrĩ, matigacokere njĩra ĩyo ya kwa Herode, nĩgetha Herode ndakae kũmenya kũrĩa kana gaka gaciarĩirwo. Agakĩmera atĩrĩ, nake Herode ona atĩ nĩ ahenirio nĩ andũ acio ogĩ a njata, akĩrakara mũno, agĩtũma andũ akĩũragithia tũhĩĩ tuothe twa kũu Bethlehemu na ndwere ciothe ciakuo tũrĩa twakinyĩtie mĩaka 2. Mwathani agocwo. Hau nĩho niĩ kiugo gĩakwa kĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Herode aiguire, agire kũmenya kũrĩa mwana ũyũ aciarĩirwo, na tondũ ndehota gũthiĩ akĩũragia mũndũ nĩwe ũrĩkũ mwana ũcio, oire ihinda rĩu kũragithia twana tũrĩa twakinyĩtie mĩaka 2 gũcoka na thĩ itakĩũĩ Jesũ ihinda rĩu akinyĩtie mĩeri 100 kana thikũ cigana. Herode agĩgoka kuga twana twa tũhĩĩ tuothe tũragwo. Bwana asifiwe. Na ti hĩndĩ kana gaka geka atĩa kanjia kũgĩa na thũ. Na mwana wa kahĩĩ ndiũĩ kana nĩ mũĩ akoragwo ena thũ ta mbembe, na agĩkorwo ndũrĩ wamenya thũ ya mbembe nĩ ĩkoragwo ĩna thũ nyingĩ mũno. Kwanjĩrĩria o hĩndĩ ĩrĩa yahandwo, yaga kũrĩo nĩ gaturu, no ĩrĩonaga na mũthũ na mũthũa, kana yaikara mũno mbura ĩtoirĩte gatagatĩ-inĩ kau ĩbuthe. Noiguo nĩ yahandwo, ĩgĩthiĩ gũkũra, either gwĩ kũngĩ gũkorwo nĩ thia, gwĩ kũngĩ gũkorwo nĩ nyamũ, nginya harĩa ĩgũkũra. Ĩkĩrĩkia gũkũra na gũciara, ĩyo nyoni cikonana. Haleluya. Ciagana na nyoni cio ciĩtagwo ngara, ikuhĩrĩirie mbĩa imĩkarara. Nĩ tũraciona, ĩyo no thũ ya mbembe. Ĩkiuma hau ĩkĩgethwo icio mbũca, ĩkiuma hau ũmĩetereire na magego. Bwana asifiwe. No igua thũ ya mbembe, noguo ya kahĩĩ ĩkoragwo ĩkĩte atĩa. Na nĩ ndĩraigua tũgĩkaya atĩ ũhoro wa kahĩĩ tũtirakona kwaya-inĩ. No ngĩigua harĩa atĩrĩrĩ, hena kĩrĩro kĩnene mũno kĩaiguĩkire kĩa Rakeri akĩrĩrĩra mwana wa kahĩĩ. Bwana asifiwe. Ti hĩndĩ anjia gwĩka atĩa, gũthinĩkanio. Na ngĩenda kuga ona to kahĩĩ gegoiki, mũndũ wothe kumanagia na gũciarwo gwake, mũndũ wothe kumania na kũmbwo gwake, ndarĩ hĩndĩ akoragwo na thayũ mũtũrĩre-inĩ ũyũ wa gũkũ thĩ. Haleluya. Mũtũrĩre wake wothe ũkoragwo wĩ mũthinĩkanie, mũtũrĩre wake ũkoragwo wĩ mbara, mũtũrĩre wake ũkoragwo wĩ wa gũkinyĩrana na gũteng'erania. Nĩ mwaigua Herode hĩndĩ ĩrĩa aiguire atĩ ndanacokerio riboti, oragithirie tũhĩĩ tũrĩa tuothe, nĩgetha nake Jesũ oragĩrwo gatagatĩ-inĩ karĩkũ. Tondũ Jesũ ndarĩ na arama na ndarĩ aramenya wega egũciarwo nũ, akĩmenya rĩu no oragithirie tũhĩĩ tuothe. Na kĩrĩro gĩkĩiguĩka nginya mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩro no kĩraiguĩka kĩa mwana wake wa kahĩĩ, na gĩtigũtiga kũiguĩka, tondũ tũngĩrora bũrũri ũrĩa tũikarĩte, twĩna bũrũri mũritũ mũno kwĩ mũtũrĩre wothe wa mũndũ, na kĩrĩa gĩothe gĩkoragwo gĩgĩkinyĩranwo nakĩo tiwe we, no nĩ kĩheo kĩrĩa Ngai witũ akũhete. Mwathani agocwo. Rĩu ngĩhũthĩra kanjũra na nĩ thengio Ngai nĩ ekĩte maũndũ mega. Kĩrĩa nĩ gĩtugĩ kĩnene mũno kĩa ACK. Bwana asifiwe. No ngo mateng'eranĩtie nakĩo, angĩkũrũgama haha anjie gũgũtarĩra ũrĩa mateng'eranĩtie, tondũ endaga kũmũgũithia. Nake kanitha wĩke atĩa? Kanitha wĩke atĩa? Ũgwe. No tondũ Ngai, o ta ũrĩa harĩa tũthomeirwo mbere, tondũ Ngai arĩ mwena wake, nĩkĩo arũgamĩte ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Tondũ nakĩo kĩheo kiu gĩa ũtungata wa kanitha wa ACK nĩ kĩrenda gũtunyanwo kuma kũrĩ we. Na towe wiki, ona arĩa othe mũrona tũkĩaria ũhoro wa anake kana athuri thĩinĩ wa kwaya, nĩ kĩheo kĩrĩa makoretwo nakĩo
ngoma akoretwo agĩteng'erania nao nakĩo nigetha gĩũke kĩiywo na nigetha oke amanine. Ona kũnyiha kwa namba ĩno nĩ kĩheo gĩkoragwo gĩgĩteng'eranio nakĩo, na mũndũ ndagaga kĩgwatio ekwĩgwatia, na nĩ kĩgwatio ũkũigua biũ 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 nĩ kĩiganĩra, tondũ ngoma nĩ arũgamĩte nake na nĩ ũraigua nĩ areta mbũtũ arũgame nayo na nigetha ĩtuĩke ya kũraga kĩheo kĩu. Bwana asifiwe. Nĩ ndĩmwĩraga kaingĩ ngoma niĩ nĩ amenyete atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ ngarũgama haha njĩke atĩa hunjie, no tondũ nĩ amenyaga hena kĩheo kĩa wĩini gĩ thĩinĩ wakwa, hena kĩheo kĩa ũhunjia gĩ thĩinĩ wakwa, niĩ ndandoreirie njĩra ĩrĩa niĩ ndagĩrĩirwo nĩ kũgera. He njĩra ciake ekĩte atĩa, na ti niĩ mwana wa ng'ong'oi arĩ na bata na niĩ, kĩndũ kĩrĩa arĩ na bata nakĩo nĩ kĩheo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa. Bwana asifiwe. Thĩna ndwarĩ ona tũhĩtũragwo, no nĩ Jesu, tondũ nĩ amenya nĩ aroka kũhonokia kĩrĩndĩ. Herode akĩaga gũtaũkwo nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũyũ ũrarehwo nĩ Jesu, na hĩndĩ ĩrĩa kĩheo gĩaku kana we ũraciarwo, ngoma nĩ akoragwo akĩmenya, ngoma nĩ akoragwo oĩ we ũgũkorwo wĩikarĩte atĩa, ngoma nĩ akoragwo oĩ we mũciĩ waku ũkũũtwarithia naku, ngoma nĩ akoragwo we ũgũthoma nginya ha, ũkũrũgama na itũra. Rĩu he hĩndĩ ndĩratuĩrira ndĩrona kwaya tũngĩrora rĩu ta Mwĩmuto, nyambe njuge nyina wa Mbũi ti gũciarwo aciarĩtwo Mwĩmuto, nĩ kũhika hikĩte kĩ? Wa Mwarĩri ti gũciarwo aciarĩtwo, nĩ kũhika hikĩte kũ? Wa Kavetũ ti gũciarwo, nĩ kũhika hikĩte kũndũ kũrĩkũ? Wa Karo ti gũciarwo aciarĩtwo, nĩ kũhika hikĩte kũndũ kũrĩkũ? Na wa Kĩnũthia nĩ tũkĩeheria hana nĩ agũciarwo na ũrĩa wa Thairũ, acio angĩ othe ingĩ nĩ gũciarwo maciarĩtwo kũndũ kũrĩkũ? Nĩ tũratwarana. Ũngĩrora wa Mwĩmuto hau rĩ nĩ ũrĩkũ? Ũrĩa ũciarĩtwo Mwĩmuto rĩ eha nĩ anini, mathiĩte kũ na ti kĩheo matarĩ, nĩ gũteng'erio mateng'eranĩtio nakĩo nĩ ngoma nĩgetha kanitha wamwe tarua angĩcokio nĩ ndũngi kwao rĩ, ũcio nĩ twamba tweka atĩa? Ndikuga ũcokio ĩ, Mwarĩri arakare rĩ, fomu ĩyo githĩ ndĩatigwo ũguo? Tondũ kĩheo gĩkĩ rĩ, ngoma nĩ areka atĩa? Nĩ arenda gũteng'erania nakĩo. Ta wĩyũrie we ũciarĩtwo Mwĩmuto, na ũrĩa Mwĩmuto rĩ, kĩheo kĩrĩa wĩ nakĩo rĩ, ũratungata Ngai nakĩo kanitha waku rĩ, ũratungata itũra nakĩo rĩ, kĩha. Bwana asifiwe. Umenye rĩu nĩ gũteng'eranio kuma gũciarwo gwaku, kĩheo gĩaku gĩtũrĩte gĩkĩte atĩa? Gĩteng'eranĩtio nakĩo, na nĩkĩo kĩrenda kũragwo, na nĩgetha kĩũragwo onayo kũragĩrwo handũ harĩkũ? O handũ hau. Rĩu mathĩna marĩa twĩ namo nĩ macio makũga kũmenya atĩ twĩna iheo nyingĩ mũno tũrarutungata Ngai nacio, no ngoma ndarenda tũcitungate nacio. Ngoma nĩ aramenya. Na rĩu niĩ ndĩronire Facebook-inĩ, na rĩu nĩ njokire ndona anga mũtumia ũretwo nĩ Gladys Chania, nĩ Chania kana nĩ Chania, o ũrĩa rĩu mũndũ agũgĩta na kũrĩa oimĩte. No nĩ atĩrĩrĩ, ndathoma mũthuri ũyũ ũragithĩtio kana ũragĩte rĩ nĩ injinia kũrĩa kũ Kigali. Bwana asifiwe. Ũinjinia wothe rĩ wathikĩrwo kĩ? Kĩheo gĩkĩ rĩ gĩathikĩrwo kĩ? No angĩrũgama ũmũthĩ atwĩre kuma gũciarwo gwake rĩ, kĩheo gĩkĩ gĩtũire gĩteng'eranĩtio nakĩo nĩ ngo, no haha nĩho oka mũnyitĩra na acoka ahũthĩra mũtumia wake o ũrĩa we atuĩte nĩwe gũtũra. Rĩu nĩonuha ciana ciake. Bwana asifiwe. Ciana ici itirĩ hĩndĩ gĩetana baba ciĩtĩkwo, acionũhĩra kĩ? Ndikũrĩkia ũrĩa ngwendaga kũrĩkia hau ĩ, no nĩ atĩrĩrĩ, kĩheo kĩrĩa wĩna kĩo rĩ, amba ũmenye wĩna kĩo, no nĩ atĩrĩrĩ, kĩgwatio kĩu wĩna kĩo rĩ, nĩ ngoma ũreka atĩa? Ũrateng'erania nawe ũtukũ na mũthenya, gũkĩire gũtukire, hatirĩ hĩndĩ angĩtũrania. Na hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire atĩ ndĩrenda tũtinie nĩ ũndũ wa mathaa, hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire Herode nĩ akua rĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Jusufu akĩrwo acoke kwao nĩ Ngai na kĩroto rĩ, agĩcoka akĩigua ona mũrũ wa nyina nĩwe ũrathamaka ihinda rĩrĩkũ. Koguo na acoka kũu, mbarĩ ĩyo ndĩtigithĩria mbarĩ ya Jusufu. Bwana asifiwe. Nĩ gũkinyaga hĩndĩ
kwĩ mbarĩ ũngĩkora citiguanaga atĩ tondũ ũyũ nĩ ainire mbũri yao kũgũrũ na agĩcoka agĩthũkia mũtũrĩre wake. Ti mũtũrĩre wake athũkirie, ona ti mbũri oinire kũgũrũ kana magũrũ. Ũndũ ũrĩa ekire nĩ kĩheo ahũthĩrirwo nĩ ngoma, tondũ ngoma ndarĩ mwĩrĩ. Ũndũ ũrĩa ekaga ahũthĩraga mũndũ ũrĩa wĩna mwĩrĩ. Bwana asifiwe. Nĩgetha kĩheo kĩa mũndũ ũrĩa kĩũrĩre gatagatĩ-inĩ na gĩake kĩũrĩre, gũgĩtuĩka mbarĩ ici itũraga ciũranagia harĩ ĩno ĩngĩ ĩngĩthirĩra. Nake rĩrĩa Jusufu amenyire ũguo na akĩmenya kana gake hau angĩkorwo mũrũ wa nyina no ũyũ no arathamaka, tũtirĩ handũ hega, akĩgeria kwĩhitha. Bwana asifiwe. Na kwĩhitha kũrĩa ehithire rĩ, nĩ ingĩhoya ona ithuĩ tũkorwo mahinda marĩa tũrehitha o he mwathani witũ Jesu. Nĩ tondũ twathi twehitha na kũu nja nĩkuo atwetereire mũno, no hakuhĩ nake nĩho he thayũ na gĩkeno kĩrĩa kĩagĩrĩire. Twaikarania na Ngai witũ, na nĩkĩo thaburi ĩrĩa tũthomire tũiga atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩa Daudi akire gũgatuĩka mũthamaki rĩ, oneirwo kũnene mũno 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 nĩ agatuĩka mũthamaki. No nĩ atĩrĩrĩ, kĩheo kĩu arĩ nakĩo gĩatũire kĩrũagwo nakĩo, gĩkĩanjĩrĩrio nginya nĩ nyamũ, tondũ nĩ gũgũtuĩka hĩndĩ ĩrĩa athiaga kũraga Goliathũ, nĩ Goliathũ kaetagwo atĩa? Bwana asifiwe. Nĩambĩte akĩiguithia mũthamaki Saũlũ atĩ we nĩoragĩte mũrũthi na nĩoragĩte nduĩra, na nĩ ũndũ ũcio rĩ, ona thũ ĩrĩa ya Afilisti rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ĩkũmũhota. Agakiuga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa mũtũrĩre wake ũrĩa atũrĩte ahana naguo rĩ, muoyo witũ ũrĩ kũhonoka ta nyoni ĩhonokete mũtego-inĩ wa arĩa maĩtegaga. Mũtego watuĩka ithuĩ twakĩhonoka. Gũteithio gwitũ kuumaga harĩ rĩĩtwa rĩa Jehova ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Bwana asifiwe. Tũtũrĩte twambĩirwo mĩtego, tũtũrĩte tũtegetwo, no kahinda karĩa twathiĩ gũtegwo rĩ, Ngai witũ agatũhonokia. Na nĩkĩo tũkoretwo ithuĩ twĩ kanitha-inĩ ũyũ. Ithuĩ tũtiaria ũhoro wa korona, nĩ ngatho tũracokeria Ngai nĩ tondũ nĩ amĩkire atĩa, nĩ amĩninire, na nĩ yarĩ njĩra ĩmwe ya ngoma gũka kũhũra kanitha, nĩ tondũ nĩ onete thĩ nĩ ĩragucio, no rĩu nĩ arenda kanitha ĩgucio nĩ thĩ. No twaga kũmenya iheo citũ nĩ igwĩka atĩa, nĩ ikũragwo nĩ ũcio mũũru. Nĩ andũ aingĩ mũno. Rĩu he kamwana karokire gũikara gwakwa, na goka mũkarehi aranjĩra rĩu gaka niĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũhotana nako, nĩ ũgũkarĩria nĩgetha gatige njohi. No ngĩmuona nĩ ta mwana wa cukuru. Rĩu kĩeha gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, mwana ũyũ onanga nĩ gũgĩthũka arathũkire makĩria, ndiramũĩ, no citakinyĩte kenda gũgĩkĩa, 11 nĩguo aroka. Rĩu gũragĩthiĩ karanyitana na kairĩtu, ta rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũkaigua thaa 11 nja wa gĩti, na mwanake ũyũ ndahikanĩtie, koguo no ti mũka, no rĩu ũyũ arĩtwo agathira. Rĩu ndakĩũria Wanjenga atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ oka gũkũ rĩ, na tiku akombore nyũmba rĩ, nĩkĩaiyĩra? Haleluya. Ĩ tondũ ona agĩũka ti kũhika haikĩte kũndũ kũrĩkũ, no mbu aroigĩra. Na warora mwana ũcio onake no uge nĩ wa cukuru. Rakeri ndekũrĩra, gũtikũiguĩka kĩrĩro. Kĩheo gĩa ciana icio ciothe nĩ ciorĩra. Nĩ tũraigua nginya ũngĩndĩroririo anga ũreitire hwaĩ ngaira mũthenya, na no mwanake mũnini, tondũ thũ itũ ya mũtũrĩre nĩ yarahũkĩte, na tũikarĩte tũtegeirwo mĩtego o ta nyoni. Ithuĩ tũrĩ ciana cia Ngai, twĩ ndungata cia Ngai, tũikarĩte tũtegeirwo mĩtego. Ona kwaya mũtigecire mwaina wega ũguo, kwa icio ingĩ nĩ gũkena ciakenire, nĩ ikũhũthĩka na mwambĩrwo mĩtego. Bwana asifiwe. Nĩgetha igwa rĩrĩa tũkũgwa nĩ gũkũiguĩka kĩrĩro kĩnene mũno. Nĩ kwae gũkinya ũguo, tondũ nĩ tũkũrĩra he mwathani witũ Jesu ũrĩa ũgũtũhonokia, na tiga ararĩ mwena witũ,
tũngĩrĩgũthira. Tiga Ngai ararĩ mwena witũ tũngĩrĩgũthira. Asante sana Karanja wa Ng'ong'oi. Mungu akubariki sana. God bless you. We've really been blessed. Tumebarikiwa. Asante kwa sababu ya kusupport choir. Okay. Kwa hivyo tumeshukuru sana, tusimame sisi wote and then alafu niwapatie blessings. So hii wiki imekuwa so good to me because vijana wangu wote wale ambao tunasaidiana na wao we have new fathers in the house. So I don't know Solomon ako wapi? Solomon ako mbali sana, labda pengine anatushughulikia. Solomon walibarikiwa na mtoto kijana and then alafu kijana anaitwa Sari alibarikiwa na kijana na mtoto, sijui kama ni kijana ama ni msichana. Mtu anaitwa Mureithi wako na kasichana. Reverend Edith alizaliwa. Amen. So we have new fathers in the house. Kwa hivyo sasa Mothers Union na mama wote mtajua vile mta nini tutoto ambao wamezaliwa in the service kwa sababu ni vijana ambao wanajitoleaga kwa kazi ya Mungu. Kwa hivyo Mungu awabariki kabisa, na najua kwamba tutaendelea kumtumikia Mungu with all the honesty, na najua kwamba Mungu atatubariki. Thank you so much choir, mumejitolea. You have done a very wonderful job. Mungu akubariki sana. Asante sana kwa sababu because of that. Nĩ harĩ kĩmenyithia gĩoka thaa ici kĩa kũmenyithio gwakorwo na Mashujaa Day celebrations. Nĩ ndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmwĩtĩre this years kana mwaka ũyũ Mashujaa celebrations iria igakorwo mũthenya wa Thursday mweri 20 Kanjeru Stadium Gĩtarũ kwambĩrĩria thaa 3. Nĩ gũgakorwo na maũndũ maingĩ makarĩrĩrio ta security, peace na development. Ni mwandiki wa notice ino ni Martin Opeko, Deputy County Commissioner. Koguo ni twanyitwo geni Mashujaa Day kuria Kanjeru Stadium Gĩtarũ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ Thursday October 20th. Thank you. Asante sana. Na leo uhoreri wa Ngai uria utangamenyeka uria utari uria ngara ngoro cianyu na gwiciria kwanyu negetha muture mumenyete Ngai ona mumwendete ona mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩroikara na inyuĩ na kĩroikara na inyuĩ hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, muthie na wega wa Ngai, mutungate Ngai tondũ Ngai ũrĩa tutungataga nĩ Ngai mwehogeku. Rose, hallelujah. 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 Amen. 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 Tongorie Mwathani Jesu nĩ mũgendiwe rũĩ-inĩ